Arũgamĩire executive team yake andũ 15 kuma kona ciothe 11 sub counties. Niwe nĩ county chairman. Ah, okay. Wa boda hakuhĩ ngiri Nĩ 20. Twakĩgeithĩka mũno mũno na mathiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio mwega mararuta. Asante sana. Tondũ wagĩtwĩra ngeithi cia kuma Naikuru, Naikuru kũhana atĩa generally? Naikuru nĩ kwega, nĩ kũhoreru gũkuma Ũkĩnũngi, gũthiĩ nginya Mau Summit, ũgacoka wakiuma Mau Narok kũrĩa gwa Karati, gũthiĩ nginya Thubukia. Naikuru yothe nĩ horeru na njĩra yothe, na andũ othe nĩ ega, na nĩ magwa ndũkĩmũgeithia mũno na arĩa othe magĩtũthikĩrĩria harĩa othe marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na thikũ ici nĩ gwethire ng'enda kũrĩa guothe kũrĩ thĩinĩ wa thĩ yothe kwĩna andũ maratũthikĩrĩria. Koguo ndamageithia mũno makĩria, ndamera atĩ Ngai nĩ mwega, nĩ mũthenya mwerũ na wiki njerũ ĩrĩa tũteithie tũrune maũndũ marĩa matũigie Nĩguo. marĩa tũmaigie bũrũri. Although kĩũndũ gĩkĩ kĩa mwanake ũyũ wĩrĩga kũragwo kũrĩa Moro gĩkĩrĩ o kĩriga, nĩ ndakuonio ũkĩaria kaũndũ kau. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũkoretwo na thĩna mũno, nĩ tũkoretwo kwa thikũ nyingĩ mũno, tondũ andũ mekuona thĩna ta ũcio, andũ mendaga kũmĩrĩrio. Nĩ twarĩ kũri Kuimas na yahurũkirio Friday, no ũrĩa tũrauga nĩ atĩ hena andũ manyitirwo, andũ aigana ũna. No tũrauga atĩrĩrĩ, kaingĩ nĩ wonaga pressure yo yaingĩha, tondũ tũugĩte ndegũthikwo andũ matanyitĩtwo, tondũ nĩ ciathiĩte kũhinga wiki ta 3, no ngwĩciria hihi andũ makĩnyitwo. No tũkiuga atĩrĩrĩ, tũtikwenda kuga ũndũ, tondũ nĩ wega gũkĩhe andũ chance yao ya kũruta wĩra wa okorwo nĩ thirikari. No tũkiuga rĩngĩ nĩ tuonaga pressure yaingĩha mũno rĩ, hena andũ manyitagwo hau ũguo. Ũkona andũ nĩ manyitwo maigana ũna, no andũ acio hihi makorwo hihi tio nĩguo twaugire, twa hope nĩo matigakorwo tio manyitwo. Secondly, hakorwo hena wĩira mũiganu. Kaingĩ andũ nĩ manyitagwo no hakorwo hatirĩ na wĩira mũiganu, no pressure ya andũ mariganĩrwo rĩ, hena ũndũ system ĩmanĩjaga andũ, we nĩ ũĩ hena ũndũ intelligence ĩmanĩjaga andũ, gũtuĩke wĩra tikĩte mũiganu na meri nĩ thirire, pressure nĩ nyinyenyire. Wagatatũ, makiuga he mastermind ũrethwo o ene, o thigari nĩ ciaugĩte hena angĩ maretha matarĩ ki matarĩ anyite. Acio nĩo twĩna bata nao, tondũ definitely rĩ, gũtirĩ hĩndĩ andũ ũguo mangĩũkĩra rũcinĩ mathiĩ morage mũndũ na ithanwa. Ũcio nĩ ũndũ mũbange. Ahũrĩte Na he mũndũ wĩna ithanwa, he mũndũ ũyũ ũcio warĩ mũndũ mũbange, na tũtige kuoyaga ũhoro wa muoyo tarĩ o ũguo, tondũ reke ngwĩre gatonye, one life is too much one. Tondũ muoyo nĩ wa Ngai na thakame nĩ ĩtanaga. Andũ mangĩona a no tũrage ũguo na tũikare oro ũguo ũguo, no ngĩoragwo. Thakame nĩ ĩtanaga na Ngai nĩ akũmaga bũrũri ũrĩa wĩitaga thakame ya mũndũ ya mũndũ ũtarĩ na mehia. So andũ nĩ matige kuoyaga muoyo tarĩ indo rĩa itherũ ũguo, na ũndũ ta ũcio ũngĩkirĩrwo gatonya ũmũthĩ nĩ mwanake ũcio akwe hey, karĩ mwanake ũcio no waũ, next time it will be you, ĩgakorwo brother yaku, sister yaku, nephew yaku, your own neighbor, kana we mwene. Koguo no makorwo ũkorwo na ũritũ mũno ndĩtwetereire na twauge twambe tũhorere hanini. Mauga no marathuthuria, but after about a month nĩtũgoka tũcire tuge atĩ andũ Ngai nĩtwacoka haha peacefully kũria atĩrĩrĩ, nũ woragire Richard? Mũndũ ũcio rĩ, tuge aumĩte rĩ ĩkũrĩ gĩciaro kĩao. No okire gũikara Elbagon. Ũcio nĩguo ũndũ ũratũtura mũno, akiuga gũkũ nĩkuo mũciĩ. Andũ arĩa atetagĩra rĩ, ti aciaya andũ arĩa, tondũ mũndũ ũcio arathiĩ akongania mbeca cia medical, agateithia andũ aingĩ mũno kũrogota ciringi ciringi, aroka akahĩtwo ciringi ĩmwe tu. Ciana iria ciaga macukuru rĩrĩa andũ aingĩ mamenyaga mĩeke college ĩgũthiĩ ĩrĩkũ. Mwanake ũyũ arerutagĩra. Ndĩramoragia atĩrĩrĩ, nĩ andũ aciaya hateithagia, nĩ andũ a Gĩkũyũ. Tũtio nĩ ũru mũno tũheo mũndũ ta Gĩkũyũ gitũ Elbagoni, tũtware Siaya mũndũ e mũkuũ, no maka tũtuĩke accountable, na nĩkĩo tũraugire mũndũ ũrĩa wothe wekire ũguo twenda anyitwo, no ngone nĩ kana no nĩguo amenye atĩ next time rĩ, muoyo wa Ngai rĩ, no Ngai tu ũngĩhota kũũruta. Hau nĩho tũkinyĩtie. Actually nĩ ndakenire nĩ kuona ũrĩa mũingĩranĩte wega na mũndũ ũyũ, na ndonaga akĩaria Gĩkũyũ, ona ngĩona hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire kĩũndũ gĩkĩ kwĩna mĩrũrũngano, na ngĩũka ngĩciria kumbe maũndũ maya tũrerwo atĩ tũrĩ a kabira, kumbe nĩ kũigĩrĩrwo, tondũ wa rĩrĩ, kaĩ mũndũ ũcio mũratetaga nĩ ũndũ wake ona atakĩrĩ Na ndenda gũkwacua. Ndĩraugire ũguo hĩndĩ ĩyo gĩkuũ kĩa Richard he kaũndũ gĩgwĩka, na ĩyo nĩ mbegũ, tondũ rĩrĩ ũgĩtuĩria wone atĩrĩ, tombo yaku wa mĩaka wa mĩaka arĩ 30s, na nĩ mbegũ ainjainĩtire ũrĩa maũndũ maũndũ marĩa tombo yarũagĩra, maũndũ marĩa Martin Luther King at 38 years nĩguo oragirwo. Andũ acio tio marĩ o nĩ kĩndũ marĩ nakĩo gĩa gũcicimũra bũrũri na maũndũ maingĩ magĩkĩka. Martin Luther akua kũrĩa, ũndũ ũyũ wa happen wa America nĩ wakire atĩ wa segregation nĩguo. Martin Luther King othe marathirwo me in their 30s. I can tell you Richard he kaũndũ karokire, na tũrauga andũ othe mokire mone atĩrĩrĩ, ũũ nĩ ũndũ wa kũrehe bũrũri hamwe. Gĩkuũ kĩu kĩa Richard na mũcicimũko ũkuma moro na maũndũ marĩa ũgũkĩonera, tondũ kĩu gĩturĩte andũ mũno gĩkuũ, na he kaũndũ gekumĩra na konia atĩrĩrĩ, nĩ mwakĩũraga tondũ mwĩna hinya, tondũ rĩrĩ nĩ andũ magĩbangĩte, no mũkĩmenye atĩ nĩ mbegũ mwahanda na gĩgũcimucimu andũ othe, tondũ ũrũmwe wothe ũrarĩ ho, ũcio nĩ mũndũ ũrarĩ mũndũ witũ. Na koguo nĩ kaũndũ highly regrettable, tondũ nĩ atũgwĩka na tũge tuge ũndũ ũmwe. Andũ no mathiĩ mauge mena mahinya ma kũraga andũ, no ũndũ ndũgũtũra, ũndũ wothe umagĩra igũrũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũragire mũndũ agĩthiĩ Sudan. Acio nĩ andũ me bũrũri wa Kenya. Sure. Ũguo nĩguo tũrauga. Ona ikuru mwanake onake wa KWS nake ndaronekana. Rĩu reke ngĩkwĩre, tũrauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũthiaga mafunzo ma KWS kana borithi gũthiĩ kũraga mũndũ, nĩ kũgitĩra mĩoyo. No maũndũ he irigo business ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya thamaki, multi million thamaki iria cirĩagwo na Ikuru na Gĩthumo cikorwo ciumĩte na Nakuru iriga rĩ, tondũ ndĩrĩ yahingũrwo officially. Nĩ thamaki ciambire gũka na maĩ, andũ makĩhaiya kaĩ thamaki ciroka na maĩ hĩndĩ ĩrĩa maĩ maingĩhire, makĩanjia kũbuata kĩ maĩ. Rĩu makoriũraga ũtukũ magathiĩ mageka atĩa. Rĩu mwanake ngwĩciria nĩ mahĩngĩcania na borithi icio, onekire e moko-inĩ ma KWS. Ũguo nĩguo andũ moĩ nginya ũmũthĩ. Can you imagine wiki icio ciothe kũrathiĩ ũguo? Njanji arauga atĩrĩrĩ, tondũ yarĩ habeas corpus ĩrĩa Imuru maugĩte mathiĩ igoti-inĩ gwĩtia, nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ arehwo either e muoyo kana e mũkuũ, nĩguo. Yes. No ngĩamba ngĩmera atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu, cenjia kuga mũndũ e mũkuũ. No augire mũndũ orage mũndũ, tondũ rĩrĩ, angĩkorwo onekire muoyo rĩ, nĩkĩ gĩatũma mũmwĩcirie no mena rũtha wa kũraga mũndũ? That's number one. Ũguo Gatonye nĩ twakinya handũ tũkanjia gwĩtĩkĩra, tũgetĩkĩra haiya tondũ nĩ anyitirwo rĩ, no oneke muoyo kana e mũkuũ, no augire ambe akue, tondũ rĩrĩ akĩnyitire muoyo. Sure. Rĩu rĩ, jaji arauga atĩ habeas corpus araugire atĩrĩrĩ, no maka ũkorwo prove ĩte mũndũ wena ũyũ o mokire makĩrũga ta ngerwa makiuga ona tũtirĩ nake. Rĩu tũrakĩenda atĩrĩrĩ, cira rĩ ũthiĩ court of appeal, no niĩ ndĩraerire andũ acio a civil society tũtikanoge, nĩ tũthiĩ twĩtie order ya gũthiĩ gwetha mwĩrĩ reke Nakuru, tondũ rĩrĩ, angĩkorwo onekire nago ũguo rĩ, magĩcembe magĩcemba ũguo rĩ, tũtigĩthiĩ tũkĩheo order i tũthiĩ tũgethei mwĩrĩ reke Nakuru, rĩngĩ waikirio kũu rĩ, no kĩigĩrwo ihiga. Koguo maũndũ macio nĩmo no magatũbuatĩrĩria, tondũ ndenda kuga atĩrĩrĩ, Gatonye, mũndũ angĩthiĩ akĩũraga one by one, nĩwona andũ maranyitwo gũkũ makaabductwo, angĩ magatheca magacetha makoneka me muoyo, angĩ makoneka marĩ akuũ. Rĩu nĩ gwathiĩ mũndũ nĩoneka moko-inĩ ma borithi KWS nĩ aga ũyũ ũngĩ nĩ anyitwo, mona handũ ha kũmwabduct moro rĩ, gũtha na ithanwa nĩ karĩ kanyamũ karĩa karetana. It is a whole issue of abduction and murder, nĩ rũgano rũmwe rũru, hatirĩ difference ũrĩa mũrona na Ikuru. Koguo tu andũ mangĩkira gũthiĩ gũkirĩtwo ũguo, no gũkoneka atĩrĩ arĩa no Naikuru nĩ anyitirwo, nĩ orire moko-inĩ ma KWS na gũtika nĩ orire, atĩ atĩ nĩ orire, atĩ nĩ orire athigari ithathatũ, mwanake ũmwe atĩ akĩũra. Alright, rĩu rĩ, ũrĩa ũngĩ nĩ agũthwo na ithanwa, nĩ athikwo, arĩa angĩ nĩ moneka makuĩte. Tũngĩkira tũgũthiĩ finally no rikare kanyamũ keragwo nda manyitire ng'ari angĩkira nĩguo finally they came for me. So please, no mwaka tu set up kuga atĩrĩ ti wega, ti kĩhoto ona hanini kũraga andũ, tondũ kaũndũ kanini gathiĩ na mbere gegũthiĩ gagĩtanaga. Haya, ngwenda ũkĩmenya ũrĩa Naikuru gũikaire. Rĩu reke ngĩkwĩre karibu wega nĩgetha Asante. Twambĩrĩrie uchanganuzi witũ, na nĩ ndĩrenda tũ no no tũtanoka mĩario ĩrĩa ĩrarĩtio nĩ deputy president wa gatene, tondũ he maũndũ ngwenda tũrore mamwe ararĩtie rĩ. Nĩ ndakorwo ndoiga ũrarĩ kũrĩa kwa presidential delivery. Yes. Ũgĩcoka ũkiuga atĩ hena itũmi tũtarĩirie, na no kwenda ndikwenda tũingĩre itũmi icio mũno ĩ, no nĩ tũkuga gũtirĩ mũndũ uma wĩra atĩ tondũ wĩra nĩ wagĩra, atĩ wĩra ũcio wagĩrire ngiuma. Nĩkĩ andũ to mecirie nĩ kuona wonire ndũngĩhota wĩra ũcio nĩ wa kũritũhĩra, ndũĩ he mũndũ ũkiugaga arenda lighter duties? Nĩ wega. Gatonye, angĩkorwo he mũndũ wĩtĩkĩtie thirikari ĩno, angĩkorwo he mũndũ wĩtĩkĩtie thirikari ĩno, nĩ niĩ ũmwe wao, tondũ hakĩrĩ na angĩ aingĩ, including the former deputy president, kwandĩkithia nginya maratathi ma registration UDA kũrĩa Thubukia na Kambathi na kĩna na Ikuru yothe kũrũgamĩrĩra. Twetĩkĩtie atĩrĩrĩ, ũrĩa tweranĩire rĩ, ithuĩ tũgĩũka thirikari tũka nĩguo maũndũ marĩa tweranĩire tũmatindĩke ithuĩ ene, tondũ twarĩ na kĩoneki kĩrĩa kĩa harĩa kabere. Na Gatonye, twaruta wĩra mũritũ, wĩra mũritũ kũrĩa guothe, kwa iganda, gwa kĩ, gwa transport, kwa NYS, Huduma Kenya, nĩ twaruta wĩra mũritũ mũno nginya ũrĩa ndaheirwo gaturwa ga finally kũrũgamĩrĩra ũruti wĩra wa thirikari. No Gatonye, nĩ hakinyaga handũ ũkona ona wĩna wendo ũrĩa ũrakuo ũguo, ũrĩa ũrathiũrũrũkio ũguo na tũmatharau, tũmatharau tũru, tũmatharau. Wabici-inĩ kũu. Tũkĩanjia gũkinya handũ ũguo rĩu ũguo ndĩ obici-inĩ, ngarĩ ngĩmũria, ĩ nĩ mũramenya nũ mũreka matharau ĩ? Tondũ warĩire andũ aitũ, niĩ tũkire tũtinoka nĩ mũcara, niĩ njũkire nĩ ũndũ kũrutithia andũ kĩoneki kĩrĩa tweranĩire ta thirikari. No ũkĩona matharau marĩa moka o hĩndĩ ĩyo rĩ, gwĩkaga ũguo ĩ, ũngĩona matharau wĩ handũ rĩ, mũndũ athiĩ akauria ũteithio kwĩ mũnene wake. O hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩguo ũranjire gwetha kĩ Rigathi wa Gachagua kahora hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ July, maũndũ manjĩrĩire rĩrĩ, nona kĩũndũ gĩkĩ kĩa Gen Z ũguo, hau nĩho rĩu kĩũndũ kĩanjirie atĩrĩrĩ, andũ makĩanjia kũharũrwo, no ngĩona nĩ mũthecere wa andũ arĩa strong a kĩrĩma nĩo manja kũharũrwo. Hau nĩho ndanjirie kuona signal, angiona ala kai kũrathiĩ atĩa, ngaigua ũrĩa kũrĩa tũmatharau nĩ twanjĩrĩria. Ĩyo nĩ juniors. Ĩĩ, maminista maritũ nĩ maingatwo. Ngaigua ai tũmĩhoce nĩ tuoka andũ mataracika we, nganjia kuona karĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere haha. O hĩndĩ ĩyo rĩ, tũmatharau tũingĩ mũno. In short, andũ aitũ, ngiuga atĩrĩrĩ, Ithuĩ no ithuĩ twarĩ kuo na no ithuĩ aya na ithuĩ twamũteithirie, no angĩkorwo nĩ hakinya handũ nĩ mareka matharau mũndũ ũrutĩire na nyama na thakame gũteithia bũrũri rĩ, maybe we were the wrong people, na tondũ no ithuĩ twamwambire nyamũ rĩ, rekei tũcoke mũciĩ twĩbange afresh. Hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndonire Rigathĩ nĩ aikara, niĩ ngĩrora ũguo, ngĩrora ũguo, njĩtagwo atĩ gũka kwarĩrĩria mĩbango ya mĩtaratara ya thirikari Mount Kenya, ngĩmenya ũũ, niĩ njũke njaragie no mũndũ mũrahurura madaraka, hatirĩ kĩndũ mwanekire. Niĩ ngĩmenya haha ithuothe tũgũthiĩ tũikũrũkĩte ũguo nĩ wega mũno, tondũ gũtirĩ ũndũ mangĩagĩkire mũnene wa second deputy president kũmwĩtigĩra no andũ ta ithuĩ arĩa twĩkagwo mũndũ aigagĩrĩrwo kĩũndũ ũkaigĩrwo gĩcira. Ngĩmenya kĩũra rũga niĩ hĩndĩ ndonire nama mũndũ gwĩtwo MP wa kũrĩa no Eldoret arũgama akiuga kuna watu wanajifanya sana wao ndio wanaweza tawala peke yao. Ndaririkane kũrĩa iria twahũrire mũndũ ũcio. MP wa Kapseret. Wa Kapseret. Ndaririkana hĩndĩ ĩyo ndainainie, ndiakomire thikũ 3, marũa nomo ndanjire kwandĩka, no marũa macio mathumbũri. Ngĩandĩka paragraph ya mbere ngĩremwo, mũthenya wa kerĩ ngĩandĩka ya kerĩ, wa gatatũ 6:00 nginya ndakomire thaa 10 cia rũcinĩ ngĩarĩkia marũa. Ndaigua tũkĩrwo mnajifanya ati wao tu ndio wanaweza ongoza, mũnene wa bũrũri thutha wake ũyũ ũngĩ wathoma haha ndakuigua rũcinĩ nake agĩũkĩra the following day. Ndũĩ nĩ script makĩrwo vote one against one. Ngĩũria nĩkĩ ndĩreka na ithuĩ tũkũingatwo gũkũ na tũthire. Ngĩmenya angĩkorwo no meke mũnene ũguo, ona ithuĩ twĩharĩrie. Ngĩkĩmenya atĩrĩ, andũ aitũ, wĩra ũndũ ũngĩkĩrutĩka, ikarai na wĩra. Na ngĩmera niĩ ndienda mbara na ndienda gũthiĩ goti-inĩ, ndigũkũrũa mbara na inyuĩ. Mwĩikarie ĩ twambe tũcoke nyũmba ĩ tũcore maũndũ marĩa matatũĩ nĩ mũkona na mũkona, tondũ rĩrĩ ithuĩ no ithuĩ twakĩrĩ kuo. Nĩ kanyamũ ngũtũmĩire rũcinĩ ndokĩra ka registered voters. Nĩ ndĩkonire. Thaa ici Mount Kenya tũtarĩ tũranjia, tũtihũrĩte kura ingĩ, tũtioete voter registration, tũraringĩra kĩndũ 7 million 11 hĩndĩ ĩyo nĩ only tũtitharĩte gĩkũũ kĩ Voi na nĩ kĩingĩ, gĩkũũ kĩ Mombatha, gĩkũũ gĩkũrĩa Laisamis, gĩkũũ kĩ Burnt Forest, kũrĩa Kondoo Farm, kũrĩa Kitale tũtitarĩte. Tũratara Mount Kenya counties ici nĩ kĩndũ 7, koguo tũngĩongerera gĩkũũ gĩothe rĩ, we are about almost 7.58 million. Ndathoma nĩguo ndĩririkanie ũrĩa twekire hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ. In short, matharũ nĩ maingĩhire, ngiuga gũtirĩ mũndũ twarĩ kwao. Nĩkĩo niĩ ndaumire ngĩmera atĩrĩ, niĩ rĩ ndikwenda gũkua kuonio ũguo, ti andũ othe mena courage ta ĩyo ke twarie magatonye ndũngĩma blame. Kwĩna andũ aingĩ mũno twĩ nao mũno thirikari, andũ aingĩ mũno mahinyĩrĩirio mũno na twathiĩ tũtarĩ nguo rĩ, thĩna nĩ ũcio rĩ, harĩa ũngĩthiĩ harĩa ũngĩthiĩ ũmũthĩ korwo twarĩ na kĩama deputy ũrĩa Rigathi agĩrĩ deputy president, aikorwo pa na kama kamwe tũtoĩ kũrĩa kaumire, pa mũndũ ũcio nĩ speaker completely na nĩ safeguarded in agreement pa kĩama kĩa maendeleo, mũndũ ũcio e stable biũ na nĩ minister, athiĩ akĩrutagwo agĩcokaga nĩguo Ford Kenya ANC nĩ tũngĩrĩ no tũgĩtuĩka exposed. Harĩa niĩ ngĩathire, na nĩ wega njuge ũguo mũthĩ, harĩa ingĩathire kũigua ũcio njuge atĩ woi mũnene witũ nĩ wĩ thirikari-inĩ nĩ Rigiji, o hĩndĩ ĩyo ngĩhũra hũra thimũ gũthiĩ kũmwetha nĩ ũcio rĩu rĩ, ngĩmenya haha nĩ gwathira. Kũmenya Harĩa nĩ agenda. Harĩa tũngĩhocia rĩ, ta gĩkũyũ thirikari-inĩ hatirĩ, ithuothe rĩ nĩ kũingĩra heho, nĩ kũingĩra heho. Hau niho ndamenyire atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩkĩ nĩ gĩaitana na ndumo. Ngĩmenya tene nĩ tene rĩ, mwĩikariei hau na tondũ nĩmwona no mũhote gũtindĩka maũndũ manyu rĩ, tindĩkai na mbere roho safi. Niĩ without bitterness, tũngĩkenda gũthiĩ na mbere, ndũgatuĩke bitter, no thiĩ wĩbange nĩguo makamenya mũndũ mũthenya ũmwe atĩrĩrĩ, gĩkũri nĩ twahĩtirie. He kaũndũ auga hau. I'll tell you today, gũtirĩ mũndũ ũrerira ta mũndũ ũcio, angĩkorwo augĩte akoretwo thirikari mĩaka mĩingĩ, angĩkorwo he decision atadvisirwo ĩmũgũthĩte akona nduma nĩyo, tondũ it Ĩno ya impeachment. It was the most unwise ithuĩ tweciragia atĩrĩrĩ, ĩ ũrĩa twarĩ kuo tweciragia, ah, egũthiĩ ũguo mũthenya ũmwe okĩra kiuge atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndakarĩtio mũno nĩ ũrĩa ndakarĩtie, he maũndũ maiga ĩ nake agĩtarĩrie augia maũndũ maya matano wĩkĩte rĩ nĩ mandakarĩtie, no nĩ ũndũ wa bũrũri rĩ, nĩ ũndũ wa maendeleo rĩ, reke tu nĩ ndakuohe ĩ athuri maranĩrie. Nĩguo tweciragia ithuĩ, noguo ithuĩ ũrĩa gwathire. Na ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, he kaũndũ gokaga gũteithia gatonya hau nĩwega njarie warora in hindsight rĩ, tondũ ithuĩ twĩkaga political analysis rĩ, he kaũndũ gokaga gũteithia. Can you imagine ũndũ ũroka tene nĩguo tũhote o within mĩaka ĩno 5 rĩ, gũkinya 27 rĩ, gĩkorwo gĩkorwo gĩkĩ handũ kĩrĩ, tondũ korwo kaũndũ gaka twahingĩrwo goka 26, tũguthwo na tũringwo nja harĩa na kĩ na tũtibangĩte 27, tũngĩathĩnĩka mĩaka 10. Haya, reke twambe tũtithie nĩgetha tũgĩũka twambĩrĩrie rĩu hau wakinyia, hau nĩho tũkwambĩrĩria. No ndaigua waiga atĩ andũ rĩngĩ mahinyĩrĩrĩkĩire. Kwĩna thĩna aingĩ mũno, tondũ ũmenye mũtirĩ na protection, hatirĩ na kĩama kana mũndũ mwĩ nake. Koguo nĩ ũthiũ maratũhe ũthiũ wa ũcamba no Ndĩrakwĩra. No na gũkũ thutha. Mũno kwĩna, tondũ andũ rĩu gũbanga banga ũguo na gũbungabunga nĩ ũguo rĩ, it is there, it is like a policy. Kwĩna aiwi mũno kũrotwo rĩu heho nĩ nyingĩ kuma he ngĩkwĩrwo ũmũthĩ kuma Rigiji auma, mũndũ wothe wĩ thirikari heho enayo nĩ nene mũno, tondũ rĩu ndũrĩ na cover. You have no cover. That's a fact. He mũndũ nĩ wanjũririe thutha wa mathĩna marĩa twarĩ namo rĩ, he mũndũ wanjũririe mbaĩ korwo Wĩ mwena ũyũ ũngĩ rĩ, mathĩna ma mothe wĩnamo rĩ, ndũngĩrĩ ũrabagabagio intentionally, mũkĩragwo nyinyi wale nyinyi wale, nona rĩu kaba twarie ũhoro wa ma. No rĩu gũkiuga gũtuĩka atĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kwao, na mũndũ angĩona mahĩtia rĩ, toguo mũnene araugire ira rĩ, andũ nĩ macoka thutha makauga atĩrĩ, hau nĩ twahĩtirie, reke tũcore werũ. Nĩkĩo twĩ haha. Haya, tũthomerwo mohoro ma thaa 2. Thutha wa mohoro tũthiĩ na mbere na mĩario ĩno, na ũririkane kambuni ya WK Investment, kambuni yendetie mĩgũnda na ĩkendia mĩgũnda mĩaka mĩingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mena mũgũnda kũrĩa mwena wa Kĩrĩma Mbogo, hakuhĩ na 14 Falls, barabara-inĩ ĩrĩa ya Kĩrĩma Mbogo Junction ĩrĩa ĩthiĩte nginya kũrĩa Kagundo Road. Hau nĩho mena mũgũnda kĩa kĩa 50 by 100, ũkenderio na thogora wa 390,000. Na kambuni ĩno ya WK ĩgakwĩra warĩha 100,000 no wambĩrĩrie mwaka waku, ona magakwĩra warĩha 100,000 tũgũikara thĩ nĩgetha tũgĩe na karĩko, tũmenye mbeca icio ingĩ ũkũrĩha atĩa, nĩgetha mũgĩtirithanie mũtwarane wega kahora. Okay, ĩni ĩyo ndagweta nĩ bei ya ihinda rĩrĩ, tondũ nĩ bei ya offer. Ĩno nĩ offer ya Valentines. Namba yao ya thimũ nĩ 0769 390606, 0769 390606. Na mwena ũyũ ũngĩ naguo no ndĩrenda wĩingĩre harĩa ha *462# ũcagũre box ĩmwe harĩ box ici ithathatũ. Hena ithathatũ, o box ĩna mũigana tofauti wa kĩmbeca. Wahota gwĩkora we nĩ worotere na 100,000 kana worotere na 50,000. Handũ rĩtagĩrĩra ndũrũ nĩ hau hau, hihinya *462#, *462# ũcagũre box oro ĩmwe harĩ icio ithathatũ, *462#. Interview ya wĩra gũkũ bũrũri-inĩ kana thĩ cia na nja, no ũgũithio tu nĩ gũkorwo ndũrĩ na driving license na ndũĩ kũhũthĩra computer. Ũka Petans Driving School and Computer College ũthomere ũtereva, computer, ICT short courses, website, graphic design, programming na ingĩ nyingĩ. Tũcerere Nyĩrĩ hakuhĩ Naivas, Karatina, Kĩrũgũya, Kagio, Mwea, Embu, Chuka, Ngũbũ, Makutano, Maua na kũngĩ kũingĩ. Thimũ nĩ 0705 050504 na website nĩ www.petansdrivingschool.co.ke. Facebook nĩ Petans Driving School and Computer College dash Kenya. Nĩ 2:01. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Exilium kuma Total Energies, mũrata waku rĩrĩa wĩ thabarĩ-inĩ. Maguta ma Exilium nĩ maratũma ũkenere mbeca ciaku na gũtigĩrĩra atĩ o hingo ciothe wekĩra ngari maguta nĩ ũrathiĩ kilometers makĩria. Maguta ma Exilium kuma Total Energies magitagĩra injini ya ngari yaku na makanyihia ngari gũtoga, ũguo kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Maguta ma Exilium monekaga Total Energies service station o yothe hakuhĩ nawe na thogora no ũrĩa. Choose Exilium, choose quality. 5, 4, 3, 2, 1. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma Kameme kayũ ka mũingĩ. Tũrokire kũmenya kaũndũ kau thuru ciana imwe kũriki thutha wa kũgera mateco maingĩ mũno, tondũ ona cianyitwo ciathiĩ kwĩra mwarimũ ireragwo itige mũcene. Nyambe njuge ũici nĩ kĩndũ kĩũru mũno, tondũ mũndũ wothe angĩiya ndabatiĩ gũikarania na andũ. Ũyũ na bodi ĩyo yake wende na bodi icio ciake bodi ĩyo tũramenyera arĩa tũgũtiga nau nau nau. Sasa hapa imekuwa ni man kesi man kedu. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Aikari a mwena wa Nyĩrĩ kũruta mawoni mao igũrũ rĩgiĩ mĩario ya Rigathĩ Gachagua hwaĩ wa ira, na Amerika kũrio ĩgarũrĩre itua rĩao rĩgiĩ ũteithio kũrĩ mabũrũri ma Afrika. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera Kameme kayũ ka mũingĩ, ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 2. Nĩ tũri twa mbũri tũkĩnyitwo nĩguo tũhingĩrwo na arũme makiumagara gũthiĩ kĩaro. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Thutha wa ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua kũrekereria ndũmĩrĩri yake mũthĩ wa ira itũũra-inĩ rĩa Wamunyoro Mathĩra mũingĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ ũrutĩte mawoni ngũrani megiĩ mĩario ĩno. Rigathĩ augĩte mĩhang'o ya gũthondeka kĩama kĩerũ ta ũrĩa orĩtio eke nĩ mũingĩ wa kĩrĩma nĩ nĩarĩkĩtie gũkorwo agĩkinyanĩria, ĩndĩ akanĩrĩra ũhoro wĩgiĩ kĩama kĩu mweri-inĩ wa gatano. Gĩcoke wa Ng'ang'a nĩ mwandĩki witũ mwena wa Nyĩrĩ agĩtũtambũrũkĩria riboti ĩno makĩria. Mũingĩ na atongoria magĩtũgĩria Rigathĩ Gachagua thutha wa kũria mũingĩ gũcagũraga atongoria marĩ na ũigĩrĩrĩki na makĩria arĩa marĩ na rĩtana rĩa ũtungata wa mũingĩ. Ũyũ arĩ MCA wa Shamata Gĩtaũ Njamba. Thĩinĩ wa maũndũ marĩa agĩtwarĩria nĩ twakĩigua atĩ ithuĩ gĩtarũ gĩkĩ gitũ gĩa Mount Kenya tuonete thĩna nĩ gũkorwo atĩ twathurire andũ handũ handũ mathi magatwarĩrĩria mathire mbunge gũtwara nda ciao gũthiĩ gũtwara maũndũ mamegiĩ o ene no ti maũndũ ma andũ arĩa mamathurire. Na rĩu nĩ kuga atĩ ũhoro ũcio wa tũkũnia, ũhoro wa kunda ngũtũme, ũhoro wa ngati, na nĩ agĩtwĩra rĩu thutha wa kũrĩkia kĩthondeka kĩama gĩake nĩ wega andũ aitũ a Mount Kenya kana haswa gwitũ gũkũ gwitũ Nyandarua tũrore andũ wega ũrĩa kwagĩrĩire, tũthure andũ matangĩthiĩ gũtwendia na andũ matangĩthiĩ gũkunyanĩra rũrĩrĩ. Ta rĩu gũkũ gwitũ kũ Nyandarua twĩna andũ atano, ambunge ana na mũtumia ũmwe arĩa mathire gũcira gũtũkunyanĩra na haswa gũtongorio nĩ nda ciao nĩgetha o metongie na matware maũndũ mao na mbere, no andũ a Nyandarua matigwo na thutha. Na koguo nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere gũgĩthikanĩrĩria na gũgĩthondeka mĩbango nĩgetha ihinda rĩu rĩakinya rĩa gũthondeka kĩama na gũkĩingĩra kĩama kĩu nĩgetha twethe atongoria mena mũtwe mwega na atongoria mangĩhota gũtwarithia bũrũri na mbere. Oroho mũingĩ ũkĩũria Rigathĩ Gachagua gũthiĩ na mbere na kũnyitithania kĩrĩma gĩ gĩothe na makĩria agerie gũkinyĩra ũrĩa warĩ mũtongoria wa kana gũkũ bũrũri-inĩ Uhuru wa Kenyatta. No njuge nĩ harĩ bata Rigathĩ wa Gachagua acarie Uhuru Kenyatta ona mũno mũno acũnge mũhera nĩ ũndũ wa ũrĩa athiĩte akĩaragia mĩario negative kuhusu Uhuru Kenyatta. Oroho makĩũria Gachagua ndakanae gũkamorotera andũ arĩa magacagũra gĩthurano-inĩ gĩũkĩte kuona Wanjikũ nĩwe wĩna uge wa mũico. Nĩ wega nĩ atarĩria wega atĩrĩrĩ, itungati rĩ nĩ mũndũ wothe ũrarũgama na rũrĩrĩ na akoiga atĩrĩrĩ tũtirarega nĩtwehirie na tũrekerwo, no mũndũ ndirĩ ngaendoci ithuĩ nithuĩ tũgethurĩra mũndũ maũndũ marĩa ekire nĩmo magatũma age gũthurwo. Ndũmĩrĩri-inĩ yake kũrĩ mũingĩ wa kĩrĩma itũũra-inĩ rĩa Wamunyoro kũgerera ceceni-inĩ cia ũmemerekia, Gachagua oigĩte akanĩrĩra kĩama kĩerũ gĩa kĩrĩma mweri-inĩ wa gatano mwaka-inĩ ũyũ. Ngĩribotera kameme kayũ ka mũingĩ kuma itũũra rĩa Wamunyoro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Rĩtana rĩthiĩte na mbere gũikio kũrĩ president wa Amerika gũteanĩria itua rĩa kũnina ũteithio ũrĩa thirikari ĩyo ĩkoretwo ĩgĩthukĩra mabũrũri marĩa matehotete, ũmwe wamo arĩ Kenya. George Kimani araithĩrania e kaunti-inĩ ya Murang'a. Gachagua kũrĩa president wa Amerika Donald Trump gũteanĩria itua rĩa kũnina ũteithio ũrĩa thirikari ya Amerika ĩthukagĩra mabũrũri marĩa matehotete, mamwe marĩ mabũrũri kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte. Nĩ Karanja Mbũrũ wa Matangi ũrĩa umĩte gũkũ Kĩharũ. Mũthĩ tuma gũkũ na timu ya Amerika na ndamoria amwe nĩ leaders haya mũndũ angĩhota nĩguo tũkinyĩrie Trump message ĩno. Gen Z tondũ nĩ mwandĩkaga online, Trump na Elon Musk matũraga hau, Trump atige kũnina USA. Andũ nĩ mekũhe malaria, arĩa angĩ nĩ AIDS, onokorwo nĩ ĩgũthira rĩ ĩtige gũthira oro rĩmwe, twĩrwo mĩaka ĩngĩ na kana ĩtano rĩ nĩ ĩgathira ĩ, mwĩbangei mbere ya twĩke atĩa, mbere ya twanjĩrie ũndũ ũngĩ. Wamatangi ũrĩa ningĩ nĩwe mũtongoria wa gĩkundi gĩkũrĩkanĩte ta Kandu Kids ningĩ nĩ athingatĩte thirikari ya Kenya gũcoka mbara nginyo na kwarĩrĩra mĩtaratara ya ũrĩa bũrũri ũngĩrũgamĩrĩra ũtekwĩhoka ũteithio wa kuma na nja, na oho kuga atĩ ũndũ ũyũ no ũhoteke kũngĩthingwo mahoro ma kũrĩa mbeca ciũragĩra ta ungumania-inĩ, na oho ũrũgamĩrĩri mũru wa tabarĩra iria ciathukĩrwo ũteithio. Thirikari rekei tũtige kwĩnyararithia na tũkagithia andũ iheo ici. Iheo ici nĩ cikuoneka ciĩho na donors meho, no marenda kũmenya kĩrĩa kĩu nĩ gĩakinyĩra mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkinyĩra. Ko ndawa ya malaria nĩ yagũrwo ũrĩa yagĩrĩirwo kũgũrwo, tũnine ũhoro wa corruption. Arĩtie hĩndĩ ya kũhingũra itangi rĩa maĩ cukuru-inĩ wa mũthingi wa Kambĩrwa na rĩrĩa akĩte ũnyitanĩri na gĩkundi gĩa Kandu Kids na kanitha wa Fresh Water iria ikoragwo bũrũri-inĩ wa Amerika, ikundi iria ahũthagĩra kũmatha ũteithio ũrĩa ũkinyanagĩria waki wa matangi macukuru-inĩ ma gũkũ Kĩharũ. Rĩrĩ nĩ itangi rĩa 85 na tũkũrĩkia tũrarĩkia tũgĩe tũraka matangi 100, na ndĩrahope mbere ya mwaka ũyũ ũkĩte tũgũkorwo twarĩkia matangi mau 100. Itangi rĩmwe nĩ 1.5 na rĩharvestaga kĩndũ 300,000 liters. So my name is Callie. I'm with Freshwater Church in Minnesota in the United States. It is my third year here in Kenya supporting everything that you guys have been doing with Kendu Kids. This is our 8th water tank that we have supported and raised funds for to help different schools and help the kids learn and just better so they don't have to walk around super far to go get water. Naguo ũrũgamĩrĩri wa cukuru wa mũthingi Mũthingi wa kambĩ rĩaugĩte atĩ rĩu nĩ moranwo na thĩna wa wagi wa maĩ. Maĩ nĩ makoretwo me thĩna mũnene mũno mũno especially wa ciana citũ gwĩthamba moko after visiting the toilet or the washrooms na ningĩ the area has been a bit dusty. Rĩu maĩ rĩrĩa magĩtũkuhĩrĩirie tũgũkena nĩ tondũ nĩ megũteithia ciana citũ mũno. Rĩu ũhoro ũcio nĩ ũgũtũteithia mũno nĩ tondũ ciana citũ ona itigĩthoma thĩinĩ wa kĩrathi kĩao nĩ igũkorwo igĩthoma wega. Donald Mwangi, board chairman. As an old student of this school, I know some of the hardship that we used to go through. We had had problems of getting water from back on home. Having a water tank just within the school, very good for us. Kameme FM kuma gũkũ Kĩharũ, rĩtwa rĩakwa nĩ George Kĩmani. Na seneta wa Murang'a Joe Nyutu nĩ ekĩrĩire nganja itua rĩa mũtongoria wa bũrũri rĩa kweheria ũthũrimi wa andũ arĩa maraheo ibandĩ icigo-inĩ cia rũgongo wa bũrũri. Wambũgũ wa Gĩthĩnji nake aratarĩria e Naivasha. Kiumia kĩhĩtũku igoti nene nĩ rĩathanire mĩhang'o ya ũtarani wa andũ kwambĩkwo werũ kaunti-inĩ cia Mandera, Wajir na Garissa, na ũũ nĩ thutha wa gũkanjwo kwa namba ya mũigana wa andũ icigo-inĩ icio. Mĩhang'o ĩrĩa yatebanĩtio mwaka-inĩ wa 2019 nĩ rũhonge rwa Kenya Bureau of Statistics. Kũringana na Seneta Nyutu, augĩte itua rĩa kweheria mĩhang'o ya ũthũrimi wa andũ arĩa maraheo ibandĩ icigo-inĩ icio nĩ ũgwati harĩ ũgitĩri wa bũrũri. Tondũ nĩũraiguire mũtongoria wa bũrũri nĩ arahĩtũkirie arauga kaunti icio o ũrĩa makoragwo mũndũ wothe agĩũka akũneo kĩbandĩ nĩ ambaga kũrorwo ndagakorwo rĩngĩ mũndũ nĩ wa Somalia oka ingĩra Garissa auga nĩ wa Garissa, na nĩkĩo gwĩkĩrĩtwo watho ũcio mĩaka 60 tũrĩ na watho ũcio atĩ mũndũ wothe wa mĩhaka-inĩ atananeo kĩbandĩ akamba gwĩkwo vetting. Na nĩ ũĩ ningĩ nĩ tũrerirwo ũhoro wa igoti nĩ rĩrahĩtũkirie atĩ census ĩrĩa yekĩtwo 2019 atĩ namba iria tuonire hĩndĩ ĩyo citikwamba kũhũthĩka, koguo kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũrarora. Seneta Nyutu nĩ athiĩte na mbere kuga kwaiya gũkorwo kũrĩ na njama ĩrabangwo ĩgiĩ ũici wa kura mwaka-inĩ wa 2022, na ũũ nĩ thutha wa rũhonge rwa Commission of Revenue Allocation kwendekithia kaunti iria irĩ gĩcigo-inĩ kĩa rũgongo wa bũrũri kuongererwo na makĩria ma ciringi birioni 7 kĩgĩna-inĩ kĩrĩa kaunti ithukagĩrio nĩ thirikari nene o mwaka. Icigo iria cirangĩini mũno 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 nĩ icigo cia kũndũ twĩtaga North Eastern Region, Garissa, Mandera, Wajir, na rĩu twarora kaũndũ kau twacoka twaigua ningĩ gĩthurano kĩbangĩirwo ta gĩkaiyĩrwo counties-inĩ oro icio tũkamaka mũno. Rĩu tũranyitithania kaũndũ gaka gatĩ matirĩkagwo vetting, koguo andũ no maume Somalia moke na maregister as Kenyans na makorwo marĩ andũ kinya mangĩikia kura. Tũcokete kuona ningĩ nayo basis ĩno ya kũgaya indo cia bũrũri kũrĩ counties ningĩ ĩra favor o counties icio, no mũhaka tũkagucia area tũkona no gũkorwo kũbangĩtwo maũndũ matarĩ mega. Handũ-inĩ ha Kameme kayũ ka mũingĩ Naivasha, njĩtagwo Wambũgũ wa Gĩthĩnji. Mohoro mangĩ nĩ wona ciehanda thaa 3, njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Kunengereria baadaye nä rwä mbo rwendetwo må no må no nä må ndå wä tagwo Wanjikå Wa kuma kũrĩa mwena wa Gatanga. Thank you Njathi wa iria wĩ kũrĩa Bwani, asante sana. He andũ aingĩ mũno nderwo ngũgeithie Dr. Bae, nĩ mũndũ wĩtagwo Mora Upendo. Ah, very good. Arĩ kũrĩa mwena wa Naikuru. Ĩĩ, na nĩ arũgamagĩrĩra wega mũno nginya Kameme kũndũ kũingĩ mũno. Nĩ agwetaga mũno na ona ĩkaine actually Mora Kameme. Ĩĩ, ũcio Amũnyitagĩrĩra mũno ũcio nĩ mũndũ witũ mũno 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 kũu. Yes. Na nacio githĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Enoch wa Kutus. Auga ndĩmũgeithie. Na mũndũ wĩtagwo Shiko wa Natural Beauty Girigiri, mũndũ kari mũno. Wĩ harĩa Girigiri town hau. Etagwo Natural Beauty. Shiko wa Natural Beauty. Nĩ ageithĩke mũno Natural Beauty. Koguo nĩ wega mũno. Ndaigua ũguo ũhoro ũcio wa USAID. Yes. Mbeca cirarengirwo nĩ ũĩ gatonye Kenya Kwanza nĩ ta ũrĩa yaumire kuma America First. Kenya Kwanza rĩ, kiugo Kenya Kwanza No, yeah, yeah, yeah. nĩ ta America First. Agreed, agreed. Gakiuga atĩrĩrĩ, nĩ ta kuga mũndũ aratetera kwao. Ũtanathiĩ kwaria ũhoro wa na kũrĩa nja rĩ, mũndũ aratetera kwao. Nĩguo. Na twĩ 60 years, maũndũ mamwe nĩ wake up call. Mĩaka 60 ona korwo ugĩte ũrĩkĩra tũbeca tũnini nginya ũgatuĩka sustainable rĩ, ya maũndũ marĩa ũreka rĩ, maũndũ megiĩ health, irio no, na gĩthomo, basic things, icio thirikari yothe yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ ready kwĩĩkĩra. Ciothe ĩgagĩrĩirwo gũkorwo kwĩĩkĩra. Nĩwonaga rĩmwe nginya ũguo ũkugaga vaccination imwe nĩ ciagaga, na mũkorwo mwĩrĩtwo rutai gacunjĩ kanini. Thaa ici ũrerwo atĩ rutai ciothe, tondũ rĩu ona inyuĩ rĩ, mũrĩ andũ agima, mwagĩrĩirwo gũkorwo mũkĩhota gwĩka atĩa? Nyongi nĩ ĩgimarĩte rĩu. Koguo reke tũtikie ũndũ positive, tũtikanjie kũ blame Trump tũtirĩ twamũthurire. Na in any case andũ aingĩ gũkũ rĩ, no ecirie, no ngĩcirie nĩo marathurana mendaga democracy. Tweherie ũhoro wa ma. Mendaga ma, ga, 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 mendaga ga, ga, Kamara. ga, Kamara. No iguo rĩu rĩ, Trump America nĩo wamũthurire. Nawe no mũhaka eke, eke kĩndũ gĩtagwo interest ya bũrũri, ya mabũrũri. Nĩ ta, kĩanguhe example, nĩwona bara ĩno ya gũthiĩ Busia, na Ikuru na kĩ, andũ mararaga hau thikũ ithatũ nĩguo. Nĩ bara ĩrĩa yatũmagĩrwo nĩ Jomo Kenyatta. President wa mbere 60 years ago. Korwo thirikari oga tũbeca tũnini o mwaka yakinya mĩaka 20 rĩ, mbeca ikaigana. Ona ĩtegũthiĩ kũhema gũkomba nja rĩ, bara ĩyo nĩ ĩngĩakĩtwo by now. Rora hathara ĩrĩa ĩrakosa, hathara ĩrĩa ĩkosagwo nĩ bara ĩno by the hour, wakinya kĩndũ Friday nginya Sunday, the cost, koguo nĩ kĩndũ gĩtagwo planning. Rĩu ũgeciria atĩrĩ, wĩ bũrũri-inĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ũgĩkorwo ũgĩbangĩra? Bara ĩno ya kuma Gariria kũhũra roundabout kumĩra Karen rĩ, nĩ ka one lane, andũ othe maikaraga na kũu, maikaraga mathaa matano jamu-inĩ, just a matter of planning. Koguo reke twĩtĩkĩre challenge, USAID Challenge. ĩreka. No, no, ndĩna nĩũĩ he maũndũ wiguaga ũgacoka ũkoiga atĩrĩrĩ, he maũndũ ona mangĩrwo ma gwitũ ĩ, njoke menye niĩ nĩ njũĩ mzee witũ kana nĩ njũĩ andũ a gwitũ ũrĩa mahana. Niĩ ndaigua haha maũndũ maya, angĩkorwo njanjo nĩ ĩrangaga tũkĩrutwo tũbeca tũnini, atĩ tondũ tũbeca tũu tũnini tũtirutĩte nĩgetha tũheo mũtaratara-inĩ ũyũ wĩtagwo anga wa ngabi, anga wa andũ. Haha ndĩna kĩmako tondũ ndiũĩ kana mĩbango nĩ ĩgũcenjia. Idea rĩ ũguo ũroiga nĩguo kwagĩrĩire, tũtibatiĩ gũkorwo tũkĩara rũhĩ tũheo mbeca na tũheo ũteithio. No rĩu ningĩ mũndũ nĩ ararora reality ya maũndũ ũrĩa mahana. Na nĩkĩo tũrauga atĩrĩ, kũ balance maũndũ macio, twaria rĩu kĩndũ gĩtagwo kĩwathani-inĩ. Nĩ gũcitua kwega Trump gatuĩka. Nĩ twĩbange na budget ĩno. As we tũkiuga atĩrĩrĩ, tia kwamba ũtanarenga rĩ, ũka tu tũcokei. No tũmenyage in the next few years, it will be a reality. Na still ũrĩa gwĩka rĩ, kũringana na niĩ, Trump rĩ, arenda kũigua in charge. Ũrĩa gwĩka program icio ciothe egũciĩtia, aci redesign. Nĩguo, na arengarenge nyamũ ta ma capacity building maingĩ, ĩ mĩciĩ andũ ĩ, nĩ ĩra, ena intelligence, ũrĩa mbia ciragĩthiaga we. Ĩ, gatonya andũ acio ndũngĩmona Nairobi. Ĩ, camanio gũthiũrũrũkanga ũguo kũndũ kuna gũkũ, nĩ maũndũ mararora. Mbeca nyingĩ cikarĩkĩra maũndũ marĩa matarĩ mo. Administrative. Koguo, those are some of the things tũrecirĩria, tũgĩka analysis ya kĩmabũrũri. Nĩ ĩgũciĩtia nĩguo a redesign program ĩyo. Ũndũ ĩgũtuĩka more target. Ongorwo no mũhaka ĩcoke. Ĩkorwo atĩ ongorwo nĩ RV direct. Wastage nyingĩ itinio tũra, ndũ, mati, nyamũ icio, project icio, gũcitrace ĩkoragwo ĩ very difficult. Nĩ wenderera ũmũthĩ. Anything development partner funded. Ndũ exchequer no amenya hena auditor general hena kĩ. Ici ingĩ no amenya rĩu ciĩna maũndũ mangĩ. Nĩ development, no menya nĩ rũni. No nyingĩ cikoragwo ciĩ marũni, no ndũngĩcinyona na ndũngĩcitrace. Cikoragwo ciĩ, andũ macio magacikia mũhuko. Icio nĩcio arĩrĩagĩra. Koguo ũcio nĩguo thĩna ũkoretwo ho na ndĩna manyonete ũguo. Koguo nĩ nguga atĩrĩ, to be fair, no ingiuga in another 1 or 2 years, reke tũtuĩke 100% funding. Gĩthomo gitũ, afya itũ, as much as possible tũgerie. Sure, sure. Even at nĩ mĩaka 60 kuma tũheo atĩ tũtibatiĩ gũkorwo tũkĩara rũhĩ maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ. Haya, ta reke tũcoke ndeto ici ciuma metha igũrũ na tũtanatithia wakorwo woiga he kanyamũ kau ũndũmĩire rũcinĩ ka ũrĩa andũ meyandĩkithĩtie ta aikia a kura. No ndaigua ndeto ĩno ya igoti kuga kũrĩa North Eastern gũgĩtaranwo. Na nĩ kũratuĩkire maũndũ macio nĩ megũgĩkĩka mwaka ũmwe ũtanathira. Na kwĩna ndeto ĩno ĩngĩ ya ibandĩ anga nĩ ikũheanwo gũtarĩ na maũndũ ma discrimination, kũratuĩkaga atĩ anga ciũria iria vetting ĩrĩa ĩrekagwo anga nĩ discrimination. Koguo no tuge results kana ndari icio ũndũmĩire ti cia ma tondũ Tũrauga atĩrĩrĩ, maũndũ merĩ na hĩndĩ ithuĩ tũkorwo tũkĩaria gatonye rĩ, ithuĩ tũkorwo tũgĩka analysis, tũkaigĩrĩra maũndũ mothe metha igũrũ marĩa tũĩ na kĩhoto, tũkaria ũhoro wa facts. Wa mbere nĩ ndagũtũmĩra kĩndũ kĩrauga atĩrĩrĩ, ũrĩa kura cihana kuma 2022 thaa ici twĩ nawe hau, Mũgĩkũyũ ena kĩndũ 7 million tũtatarĩte rĩu, ndatara kaunti 10 hamwe na Nairobi. Nairobi twekĩra milioni 1, assuming nĩ nuthu yayo, arĩ 2 million rĩ, nuthu nĩ ya Mũgĩkũyũ, ĩkĩndũ ta kĩu ũguo tũtongereire ingĩ nĩ kĩndũ milioni 8. Reke mamenye ũguo tondũ kĩrĩa gĩa bata haha tũrenda gũthiĩ na mbere haha nĩ gũthiĩ tũkĩbangaga wega. Wa kerĩ, he rĩu ũhoro wa igoti, tũrauga atĩrĩrĩ, thĩna rĩ, maũndũ ningĩ nĩ mahapenaga no kaigua andũ magĩkĩrĩra ciũria matua mamwe, no niĩ ta andũ ũrĩa mendete kĩhoto rĩ, kana ĩtagwo the rule of law rĩ, tukauga nĩ sawa, nĩ mathi matarwo rĩngĩ, hatirĩ na thĩna, nĩ matarwo tondũ gũkũ Kenya ithuĩ tũkagwo kũu ta mbaa, o mũndũ na gabuku gake magĩtarwo kwa mũhano. No tũrauga atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio ũrekwo North Eastern wa ID, ũhoro wa beti na andũ rĩ, gatunye ũngĩkenda wega, noguo nĩguo tũthomithagio thĩinĩ wa mathomo ma ũtongoria rĩ, ndũkaneke kaũndũ ũcio nĩguo mũthĩna ũkorwo Africa ũcenjagia policy na mawatho nĩ ũndũ waku kĩ we mwene, ũkĩroreria gĩthurano kĩrĩa kĩngĩ handũ ha wĩke kaũndũ ũkĩroreria generation ĩrĩa ĩngĩ tweka maũndũ. It's a problem in Africa na nĩguo tũkoretwo tũkĩrwo, that's what to avoid. For example, no wathiĩ wauga ũhoro wa vetting. Ndĩraĩ ndĩna mũrata niĩ wĩikaga boda ya Namanga, akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra mbae ũhoro wa vetting is a very normal procedure, tondũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũũ twĩ mũhaka-inĩ rĩ, we wĩ ũgatonye woka wĩtagwo atĩa, ehe, cibũ akiuga ehe, wĩ wao. Ona ithuĩ twĩkagwo vetting twĩ gũkũ. Ona gũkũ gwĩkwo vetting nĩ ĩkagwo gĩkũyũ-inĩ rĩ, kũrĩa ĩkagwo rĩu kaũritũ kanini ĩ tondũ wa boda. Haya, nĩ ũraiguire ũrĩa mwaki ũratuthũrire tondũ wa rĩrĩ Budalangi rĩ, nĩ boda taũni, ona kũ nĩ gwĩkagwo. Rĩu rĩ, kĩũria nĩ gĩkĩ, wakĩhingũrĩra mwena ũmwe na ũmenye rĩ ricemoro riko thĩna ũrĩa andũ makoretwo makiuga gũkũ nĩ atĩrĩrĩ, hena ũndũ ũrekũĩrwo atĩ nĩ andũ marendwo maume bũrũri ũmwe matonye bũrũri ũrĩa ũngĩ, moheo ibandĩ, moe kura, nĩguo namba ĩrĩa ĩrora ya Mount Kenya milioni 8 rĩ ĩhote gũkabwo. Rĩu ona ũngĩanjia gwĩka ũmũthĩ rĩ, ũgakaba rĩ milioni 8, uge atĩ nĩ gũkaba ũragĩkaba milioni 8 nĩguo haraka haraka ibandĩ cioywo na kura nĩguo ũkabe. You get it? Ĩkũrehe mathĩna maingĩ toguo governor araugire wa Natembeya, irehe maũndũ mangĩ wanjie kũigua nĩ kwanja gũtũrĩka nĩ tondũ we ũretha kĩhonia kĩa thaa ici gĩthurano, no ndũratetera, ndũrona bũrũri ũrĩa wĩna ngahĩ harĩa mbere. Mũndũ etĩke kĩũndũ wahũrwo kona rĩ, ĩtĩkĩra nĩ wahũrwo kona, wahũrwo cenga, ĩtĩkĩra maũndũ nĩ mangĩrĩa nĩ kũrathigithanire. Ta reke ngwĩre, ũkĩaria Dr. Bae, ũraria nĩ ta Mount Kenya gũtarĩ mũndũ oro no ũmwe ũkahe President William Ruto kura hĩndĩ ĩyo. Very good. Twĩke analysis o toguo auga, twarie na kĩhoto, gũgathiĩ the other way round ũrĩa kwarĩ ĩrĩa araira twakie 80% tuke Ruto, Raila akĩona 20 kana 15. Thaa ici rĩ, the same way, tũtuĩke fair, tondũ ũngĩkaga andũ 10 ya andũ arĩa makĩrĩagĩra thirikari arĩ no tũmũhe 5% kana 10 kana 7 hau ũguo. 5% ya kura icio ciothe. Ũguo nĩguo gũgũthiĩ, na icio nĩ ira rĩrĩ mũnyaka mũnene mũno wa Ngai, tondũ rĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru mũndũ mũikũ enda enda maũndũ merĩ. One, mũikũ nĩ etigĩrĩte Ngai, na mũikũ mbara yake atigagĩra Ngai, no mũikũ nĩ endete kĩhoto. Gũtirĩ kĩndũ mũikũ amenete ta kĩhoto, kĩhoto tu, na nĩkĩo mũndũ augire atĩrĩrĩ, kĩhoto rĩ kiunaga o ta mũgete na mũingatũ ririkana rĩngĩ kĩũndũ kĩngĩ, mũingatũ na njũgũma nĩ acokaga mũingatũ na kiugo kĩhoto. Mũgĩkũyũ nĩ endete kĩhoto gĩkĩ gĩa atĩ nĩ tweka ũrĩa wothe twekire, tũkiuga no atũkĩrĩirie ngarĩ, nĩkĩo tũrenda kũmũhe kura. Nĩ acoka oka ona ndanareka mĩaka ĩrĩ ya mwathani ĩthire, kĩũndũ kĩoneka ngoro ĩrĩa ya rĩrĩ ndiramũhitaji. Script nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ĩrĩa ya mũndũ yarĩ mũtigaire Moi, atĩ no njathane 92 97 Moi athanire akĩĩra atĩ na Gĩkũyũ. Rĩu script ĩno yenda gũcokera mwaka wa 27 na mĩeke ĩyo nĩ completely tofauti. Ĩyo nĩyo script arathaka nayo, atĩ no athiĩ onganĩrie andũ arĩa ũngĩ othe akĩmenagĩria Mũgĩkũyũ. Rĩu rĩ, nĩho tũrakiuga atĩrĩrĩ, Mũgĩkũyũ nake arakiuga atĩrĩrĩ, ngũkũ nĩyo namba ĩyo ĩtekuoneka o nĩ ũguo, hatikĩ na thĩna, Ngai nĩ egũtũiga muoyo. Ũguo nĩguo Mũgĩkũyũ arauga, hatirĩ na thĩna, gĩthurano no gĩgoka na respect Mũgĩkũyũ njĩra ĩmwe ndangiuga muoe mahiga mũthiĩ mũhinge bara na mũrute mũndũ unconstitutionally. Can you imagine? That's a beauty about auga hatirĩ na thĩna, tũgweterera nĩ mĩaka 3, hatirĩ na thĩna, tũgwetere ũguo twetereire tũkũingĩrie rĩ, noguo tũgeka atĩ koguo ndĩratara kĩndũ 10% kana less. To be very factual, icio itingĩhota gwĩka atĩ na atĩ ona mũngĩ andũ kuma Na kũrĩa. Na no 10% tũraria ũhoro wa kura ta 700,000. Na icio kuona icio nĩ wakorwo wĩra mũnene mũno, mbeca nĩ igagĩtũmĩka, tondũ of course mũndũ akĩiguaga atĩ ũngĩona mũndũ akĩaria ũguo rĩ, na igua kaũrugarĩ nako agwĩka atĩa. No ũmenye ũndũ ũmwe, gũtirĩ nĩguo kura ciumĩre 2022 gatonye witũ. Nĩ wendo wa andũ kuma gĩtina, nĩ andũ maumĩrire. Nĩ kĩũndũ hatiarĩ mbeca. Ndũkanecirie no ũgũre mũndũ na mbeca, especially mũndũ wĩkĩte ũru. Gĩgathugithana ũguo roundabout, noguo nĩguo gũgathiĩ. Na ũguo nĩguo thaa ici feeling ĩrĩ. Ũguo nĩguo feeling ĩrĩ thaa ici. Haya, ndĩna ciũria igĩrĩ haha. Is it possible gĩthurano gĩkĩ gĩa 2027 hihi gĩkahotanwo na maũndũ mangĩ thengia wa kura, tondũ nĩ kũringana Sudi agĩtwĩra kura cingĩkaga kũigana haya nĩ tũkongerera nyitithania maũndũ macio hihi na maũndũ mangĩ marathiĩ na mbere kũrĩa igoti-inĩ rĩa Supreme, kũratuĩka kũrendwo gwĩkwo mogarũrũku hihi nĩgetha cira ũngĩgagĩthiĩ igoti-inĩ ta rĩrĩ, gũgakorwo kwĩna andũ mangĩcoka gũtuĩka nĩ andũ mangĩonwo karĩ friendly. Kũrĩ andũ mareciria no ũkorwo gĩthurano gĩkĩ no kĩhotanwo. Rora maũndũ ma kamĩtĩ ya IEBC, nĩ maũndũ matarĩ maroka mararũmbũiyo. Kamĩtĩ ya IEBC nginya thaa ici ũguo tũtiũĩ, tondũ ona kũratuĩka anga rĩu ningĩ kũrĩ na mũndũ ũcokete igoti-inĩ ũndũ wa gũkĩrĩra mũndũ ũmwe ũramũrũ ũyũ oro akerwo ndabatiĩ. Rĩu ningĩ hau tũgĩe na ngucanio. Very good. Yes. Nĩ wega mũno atonye waria wega mũno. Na hĩndĩ tũciraga haha rĩ, tũracira nĩguo tũhote gũcokanĩria na na mũthikĩrĩria, tũhote gũkunũrana meciria nĩguo tũkorwo twĩ ngati, tondũ thĩna ũrĩa ningĩ Mũgĩkũyũ akorwo agĩka nĩ ũndũ wa kwenda mũno moko make kũruta wĩra rĩ, arokaga agathiĩ wĩra nĩguo akaga gũthũrima cia bũrũri, ũkanyitwo ta gĩtono hamwe. Nĩkĩo tũraria nĩguo rĩrĩ tũkorwo twĩ aware he kĩndũ tũreka. Ũririkane Nehemia athi agaka rũthingo, no ena kĩ mũgoko kũmwe rĩ, ena ndotono cia kĩ cia tondũ andũ ena andũ mokaga kũmũthĩnia, koguo no maka tũkorwo twĩ alert. Rĩu atĩrĩrĩ, wa mbere haya red flag ya mbere, Ledama nĩ senator na kĩndũ kĩandĩkĩtwo harĩa nĩ kĩndũ ũngĩquote. Augire nĩkĩ mwena ihenya rĩa 27 nĩ wamwĩra korwo nĩ niĩ ingĩ relax, tondũ nĩ wamwĩra ta kuona atĩrĩrĩ, nĩ wamwĩra kwĩna gĩthurano. Hathikĩrĩria, nĩ ũkũririkana kana nyamũ karathiũrũrũkaga gakuga gatũra mũno ngathĩti-inĩ ya Senate, gakuga hena bill ĩho ya kwendekithia parliament extendwo tũthiĩ ũkahora. Okay, nĩ ũkaririkana ndĩreka research, ndĩroria atĩrĩrĩ, kanyamũ kau gakinyĩte ha? Bill ĩyo nĩ thome rĩa kerĩ. Bill ĩrĩkũ ya kuga? Ĩthiĩte nginya second reading. Ihinda rĩa ũtungata wa Senate. Akuga Ĩno ya kamũgwanja. Assembly yongererwo mĩaka 7, president kĩ giothe nona senator no menye twĩna kĩ mena kĩ majority thĩinĩ wa National Assembly na Senate. Ũkau ũkameria tondũ rĩrĩ rĩmwe tũkũhunũkanagĩrio no mwaka rĩrĩ thĩinĩ wa siasa hendaga ũguo, ũgathiĩ ũkĩhũraga kandi, ũgĩtharagia mathabu, ũkamenya ũgatharia haraka nĩguo ũgathongongwo nĩ civil society kana magoti-inĩ, tondũ ũngĩaga kũmenya haya Senate ndĩracoka wiki ĩno nĩ one of the things iria no menye rĩ magĩtukania hau indo cia rĩrĩ cia gwĩkĩra CDF katiba-inĩ nĩguo ĩtuĩke attractive kũrĩ MPs, Sweeteners. Maĩkĩra maũndũ ma Senate Oversight Fund, maĩkĩra ũhoro wa GAF nĩguo ĩtuĩke attractive, no makĩhithania maũndũ macio mangĩ merĩ. Ngaigua atĩ maugire report ĩratĩbwo na as far as we are concerned ĩyo nyamũ ĩrĩ alive until it is dead, ĩ muoyo tiga ĩkuire. Ta reke ngũrie to ũyũ wakiri, watho ta ũcio ũngĩhĩtũkio rĩ? Ndio wakiri, ndĩ mũtaaramu wa Oh, sawa. maũndũ mothe. Watho ta ũcio ũngĩhĩtũkio rĩ, nĩ ũgũka gĩthurano-inĩ kĩrĩa next kana nginya nĩ thaa ici ũguo? Reke ngwĩre, gũtirĩ kĩndũ dangerous gatonye witũ ta kĩndũ kĩna deal, kĩndũ kĩna mbinu, kĩndũ kĩna kaũndũ gacoreirwo kĩu no gĩthiaga gĩtĩka ta ũrĩa wonire ũhoro wa Gachagua gwĩkũharũrũka, no ũngĩciria nĩ possible, no nĩwona rĩu ũndũ ũbangĩirwo wa achieve kaũndũ ũbangagwo ngengũre gatonye ũkaheana na masekondi, koguo you cannot rule out nĩ tũposi hau. Nĩ woria kĩũria kĩega mũno kĩa IEBC. Ke njokere oho, nĩwona panel ya gũtha mwaka panel thika tũtirĩ tũrathiĩ IEBC na already nginya thaa ici he mũndũ wathiĩ appeal o panel-inĩ kuga oro rĩ njũrie oro agĩthiĩ andĩkithio rĩ, gũtirĩ mũndũ athomete sheria akauga nĩ irigo, no ngwĩciria endeka athiĩ noguo mũndũ athiĩ igoti-inĩ. Kĩndũ kĩu you never sure, tũtirĩ sure kana nĩ gũthiĩ hatarĩ na memba ũmwe. That's a fact. Tũtirĩ sure tondũ okorwo hena appeal rĩ, he ũkĩ hakinya atĩrĩrĩ, mwagĩthiaga na harĩ na gĩturwa kĩarĩkĩtwo kĩa ng'ania gĩtaihũrĩtio. That's red flag number one. Number two, twĩmenyerere mũno assuming nĩ magĩthiĩ na mbere nginya thikũ icio maugĩte naite, assuming gũtirĩ ihĩnga cia magoti, nĩ gũkwĩra atĩ andũ arĩa makehĩtithio kana matanehĩtithio he mũndũ ũgathiĩ igoti-inĩ ũbandĩtwo wĩrĩtwo thiĩ igoti-inĩ nĩkĩ nĩguo gatonyi gũkinya August. Katiba yugĩte kũngĩkinya August, mĩaka 2 mbere ya gĩthurano, IEBC ĩtarĩ in place, gũtirĩ gĩthurano, tondũ no mũhaka matĩki at least mĩaka 2 kũharĩria gĩthurano. Wendi wendi andũ makiuga ĩhĩ no amwĩra kwĩna gĩthurano rĩ, kwĩna bill Senate rĩ, kwĩna tũndũ tũtũ twa IEBC na nĩkĩo ndĩrauga no maka tũkorwo twĩcemba wega mũno. Kaũndũ kangĩ katũrĩ o hau gatonye sheria ugĩte atĩrĩrĩ, katiba atĩ continuous voter registration no mũhaka ĩthiĩ na mbere, no mũhaka andũ moithio kura continuously. Thukura cia mũico kuoywo gatonye ũmũthĩ ngwĩre nĩ 2021. One year before elections, kuma hĩndĩ ĩyo nĩwe ndĩrera thaa ici kwĩna youth more than 5 million makinyĩtie mĩaka matirĩ na kura, tondũ gũtirĩ kura cioithagio thĩinĩ wa 290 constituencies iria ciagĩrĩirwo naturally. Tiga ici ciragwo mass, tiga ici mass cia Ĩno mweri. Continuous. Continuous. Nĩkĩ wathiĩ kũrĩa IEBC makauga sheria yugĩte atĩrĩ, IEBC shall, Voter Registration Act yugĩte IEBC shall. Thaa ici ndĩna mawakiri makwa, ndemerio na inyuĩ rĩ, thomai ona inyuĩ, thomai sheria ĩno, tondũ wa rĩrĩ tũtigũthomerwo nĩ mũndũ ũmwe, na gwakinya handũ heho twahota gũthiĩ igoti-inĩ twĩre tũrie jaji jaji aikorwo IEBC secretariat ĩho rĩ, kwĩna andũ tunaite maraheo mũcara rĩ thĩinĩ wa nyamũ ciothe rĩ cia Kenya rĩ, kwĩna CEO rĩ, kota kaĩ jaji ũtangĩona atĩ IEBC secretariat nĩ yagĩrĩirwo kũhingũra obici ĩ wamwĩre commissioner meke atĩa nĩguo tũtigakorwo he kamũbango kangĩ ĩ nĩguo andũ aya 5 milioni matigakĩte atĩa matikoe kura ĩ gũkinyie next year ĩ. Sheria yugĩte mwaka ũmwe before gũtirĩ kura ĩngĩ ĩngĩandĩkithio, koguo mangĩaga kuoya kura gũkinye next year August, 7 milioni cia andũ fresh, Gen Z othe matigaikia kura. Maũndũ macio nĩmo ndauga atĩrĩrĩ, twĩna gĩkundi twĩna Na kĩo. No bado ibandĩ nĩ iracererwo mũno, especially icigo imwe. Ibandĩ nĩ iracererwo, kũrĩa kũngĩ nĩ irathiĩ kũhingũrwo na igĩ kũharaka na ũkaigua macini ciatũmwo kũndũ kũngĩ. Riboti icio cikoretwo ciĩ mohoro-inĩ, cigatũmwo kũndũ kũna macini cia kũharakisha. Nĩ ndekire research nene mũno, ndehũra thimũ no nderwo at least rĩ ndambate kũmaka na nĩ wega nĩguo ongorwo hena andũ mararĩhio ngiri fresh matũire, tondũ ciagĩkorwo ciĩ 300, angĩkorwo hena andũ makwĩre thaa ici mahũre thimũ nĩguo tũmenye, tondũ thaa ici ciagĩkorwo ciĩ 300 fresh no ngiri nĩ ũtete gĩbandĩ, no the period rĩ ĩrathiĩ 2 to 3 months. Angĩkorwo hena andũ maraikara mũno rĩ, angĩkorwo hena andũ maraikara mũno matũire, tondũ hatirĩ bata ningĩ tuge twetereire kura no andũ matirĩ na ibandĩ. Koguo angĩkorwo hena andũ ũrona ĩ mũndũ ũkona nĩ too much, nĩ kĩrire mĩeri 2 ĩrĩ rĩ, nĩ wega tũmenye ciĩtagwo rĩrĩ gwĩka maũndũ tene ũrĩa tũreka thaa ici. Nĩ ndĩrĩ gatonye no na nĩugire no aigure party leader witũ akiuga, ngiuga party leader hatirĩ ũngĩ, party leader witũ rĩu ũkamenya rĩu nũ twaria ũhoro wake no nĩ wa Munyoro Express. Ũcio nĩ ũhoro ũngĩ mũnene. Nĩ ndĩroka hau Turauga ha atĩrĩrĩ, kĩama kĩu. Turauga atĩrĩrĩ gatonye, twĩna professionals arĩa andũ mekĩte okorwo nĩ political science ta ithuĩ, andũ mekĩte mawakiri na kĩ, tũgoka hamwe icio ici tũgacioya tũgathiĩ tũtindĩkĩte, tũtigũtigĩra andũ aitũ arĩa athure peke yake, tũrĩrugaga ithuĩ ta professionals tũkamaikĩria rĩu arĩa athure nĩguo makaria maũndũ ta macio, no tũgakorwo twĩna research twĩkĩte. Nĩkĩo ndakwĩra twĩkĩte research ũhoro wa ibandĩ, na nĩkĩo ndauga angĩkorwo he mũndũ ũhinyĩrĩrĩkĩte hau, ndauga auge ũhoro wa voter registration, twenda gũthiĩ twĩre igoti tũteithie igoti haha ĩ ĩra andũ aya manjie kuoya kĩ kuoya kura mũndũ macio tũreka nĩguo rĩrĩ tũtikanyitwo ta itono hau nĩho nyuma. Koguo rĩ, maũndũ maku ndacokia ũũ, IEBC twĩmenyerere, voter registration twĩmenyerere, ũhoro wa gĩthurano gĩkĩ gĩa 27 ũguo wauga he maũndũ meho mangĩkorwo makĩruganio ũguo tu tũmohorete one by one nĩguo tũhakikishe mũndũ ũngĩkorwo ũgĩbanga kaũndũ rĩ athiĩ ahotetwo. Twarie ũhoro wa Martha Koome, let me tell you, tũkũ make sure Ngai harĩa gũtũteithia gũtirĩ mũndũ ũkũ interfere na Supreme Court 2 years before elections. Gũtirĩ mũndũ ũkũ interfere na Supreme Court, gũtirĩ gĩtagwo ta hira kiugo nĩkĩo ngwetha gĩa gĩthweri hira kana kamũbango kaũndũ karabangwo ga kũ achieve kĩndũ kĩna, tondũ marenda ũndũ ta ũcio wothe. Kĩrĩa gĩ bata nĩ tũbinge na tũrege. Tuona magĩũkĩra njĩra ĩno tũgabinga nĩkĩ? Tondũ ndũngĩthiĩ ũthũkie ũhĩtanie na andũ 7 milioni ũcoke rĩu wanjie gũthondeka ũrĩa ũyũ mũngĩ ningĩ kũmakĩra andũ 7 milioni cio arĩa hakiri ciao rĩ. Ta reke njũrie, mũngĩka atĩa rĩu ta rĩu hau hakome mũngĩka atĩa? Tũgwĩka ũguo ĩ, ithuĩ twaugire ũndũ ũmwe na nĩkĩo twarĩkanĩire ithuĩ. Ngai nĩatũteithie ta Gĩkũyũ, gũtirĩ mahiga tũkoya, gũtirĩ tũgathiĩ twĩkĩre kanoni kũrĩa tũkamba tũgerie No iga tũkũ make sure. How would you do that? Diplomatic ways nĩ rĩrĩ, tũgũthiĩ magoti-inĩ na ithuĩ mekĩra ũyũ cira ithuĩ twekĩra witũ, mahanda ũyũ twekĩra witũ, tũgũthiĩ tũtindĩkanĩte ũguo na tũgathiĩ nginya JSC ĩyo na petition itũ, tũtigetere ya ũyũ tũgũthiĩ na itũ cikorane ci cierĩ kũu tũ make sure nĩ twa protect Supreme Court nĩ ũndũ wa ithurano cia 2027, tondũ ũmenye cingĩaga gũkorwo kuo, that is one ground, tondũ mũtingĩthiĩ ithurano-inĩ gũtarĩ na Supreme Court kana nĩkĩo twenda tũtika ona twacogotwo tũtikarie mũno, tondũ ningĩ another the, ground ya gũtĩrĩ ithurano nĩ mbara no igue andũ nĩ marekererio nĩ moka moya ibandĩ nĩ matuĩka kĩrĩa we nĩ ũĩ tututututu ĩĩ ĩĩ nĩ gwathũka maũndũ ta macio, tondũ rĩrĩ ndũngĩmenya DRC ũrĩa kũrathire, you never know, maũndũ nĩ maingĩ, gũtirĩ maũndũ maingĩ matiĩkaga. Reke ngwĩre, in political science and political systems, gatonyi gũtirĩ ũndũ wĩkaga thĩ ĩno kĩndũ igua gĩtwo thirikari, politics and government, ũndũ wothe ũcoragĩrwo handũ ũkanjia gũikio ta bomu, ũgĩkagia ũguo ũkaigua tua tua ũrĩa mũndũ ũcio arenda. Maũndũ maingĩ nĩ gũcorwo macoragwo. Koguo nĩ na ithuĩ nĩ tũĩ ũguo twari tũkĩmenyaga ũrĩa tũgwĩka wega na tũtirĩ na ũna mũndũ na njugire harĩa ndauga atĩrĩrĩ, hatirĩ bitterness kana kĩ, no mũhaka Ngai ũrĩa atũhete ta ũrĩa ahiana maya rĩ, twĩtetere, twĩgitĩre, tũgĩthiĩ na mbere na maũndũ maitũ, no tũmenyage atĩrĩrĩ, professionals ciothe na mũndũ wothe wa biacara ndĩramera atĩrĩ, gatonye tũmĩrai 0.00 of your time and your money. Ku make sure nĩ wamenya ũtongoria ũrĩa ũgũthiĩ. Tiga kuga wĩ biacara-inĩ throughout atĩ ũgĩthiĩ holiday hĩndĩ ya kura. Tũmĩra jazz ũharĩkia wĩra thaa 11 rĩ, menya nũ nũ MC nũ ũracagũrwo hau, MP nũ kũrathiĩ atĩa bũrũri ũthiĩ. Please, no tũme ciringi yaku ĩmwe gwĩka kaũndũ ga kũ make sure ũtongoria nĩ woka mwega. Sure. Te tondu utongoria ni affectaga siasa. Reke tũke kĩama gĩkĩ waiga kĩama party leader. Waiga party leader wanyu nĩ wa Munyoro Express. Mheshimiwa Gachagua. No kĩama mũtirĩ mũragĩtwĩra. Mũraigire mũratwĩtire gũtwĩra nĩ mũgũtwĩra. Rĩu nĩguo ndaigua uga hau. Akĩrĩ guo. Ũkĩaria gatonje ekaga ũguo ĩ. Tondũ First of rĩrĩ all, mũratwĩtire ũkũmwĩra mũratwĩra nĩ mũgũtwĩra. He kĩndũ kĩrandĩkirwo na ndũmĩrĩri ĩrarĩ njega mũno ya second deputy president Riggy G araugĩte interim report, ndanauga grand opening na ndanauga grand launch, araugĩte interim report. Rĩu twenjereke ngwĩra ũguo tũkamenya kũrĩa kũrerwo handiga gũcikĩngĩnja. Interim report rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũthikĩrĩrie wega. One kuga atĩrĩrĩ, matemo one kiugo gĩa gĩkũyũ nĩ matemo. Matemo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ndaugĩte that first rĩ, nĩ ngũtangatha kĩama. Na ũthikĩrĩrie wega hatũ nĩ important mũno, tondũ mbere rĩ, idea yarĩ rĩrĩ, reke twake kĩama kĩa Mount Kenya ĩ haswa ĩ, nĩguo tũcoke twarie na andũ aya angĩ ĩ mũndũ na kĩama kĩao. No hĩndĩ ĩrĩa thikũ cirathire rĩ, andũ arĩa marandĩkĩra interest rĩ, ũkona andũ nĩ moka Mathai gĩthii nĩ gĩoka, baruya nĩ cioka, ũkona atĩrĩrĩ, reke nyambe njĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ, tũkinyĩtie hana nginya hau. Na no ũngĩtũria maũndũ marĩa marĩ very clear, and I like that. Na ndionaga andũ anyu nĩ andũ a mohoro, nĩ Ngai ũkaga gũkĩmateithia, tondũ magĩkorwo me wĩra, no rĩu Ngai nĩ agakĩmateithia ona matu. Nĩ njugaga mũngĩingĩra, andũ a mohoro magĩingĩra mũrango ũrĩa natural ũrĩa andũ othe makaingĩra, magakorwo na thĩna mũno, no Ngai nĩ agoka athikĩrĩrie. Marĩ kũu One kũrĩa mathĩna Jesũ, one nĩo metagwo andĩki a marũa. One andĩki a marũa Jesũ, one mathĩna marĩa mwageraga nĩ ũndũ wa kĩrĩa tũrathiĩ akuga reke agakĩũria ciũria nyingĩ no wega, no finally he came out very clear. Point cirarĩ very clear ta ithano ka wega kuga tũronire ona tũrona ona tũrona ona no gũcokia kĩrĩa yaku nĩ rĩrĩ, andũ maroka aingĩ. Rĩu reke ngĩkwĩre, tiga acio othe ũronire, niĩ he mũndũ, tondũ hena ũrĩa tũragĩbanga na gũkĩnyitanĩra kũmake sure arata othe marakĩenda nĩ magĩthiĩ kuona mũnene. Niĩ ndĩrakorwo nĩ mũcumari wa one of the counties cia North Eastern. Aranjetha mũno, tũracemania, aranjĩra ĩhĩ, tondũ nĩ njũĩ, tondũ akĩrutaga wĩra Naikuru. Aranjĩra ĩhĩ, niĩ rĩ ndĩrenda kuona. Ndamũria rĩu rĩ atĩa, kai nĩ atĩa rĩu ngakĩaga connection. Aranjĩra niĩ ndarũgamĩte na UDA gĩtĩ, MP gĩtĩ kĩmwe gĩa kũu North Eastern, na niĩ ndĩrenda gwetha Gachagua tu. Ndamũria okay, ngakĩri tu anjĩrire, ndamũria wĩna interest aĩ, ndĩrenda kũrũgama na kĩama gĩa Gachagua, ndĩrakwĩra North Eastern. Na aranjĩra tũgũthiĩ tũrĩ aingĩ, arandarĩra andũ ta 10 arĩa menda gavana. Rĩu for example, mũtũ ũcio nĩ mũhingĩrĩrie nja mangĩũka mauge North Eastern mũndũ akiuga nĩarenda kũrũgama MP, ndamenya nĩ gũcinda. Ĩtwarie ũhoro wa ma nĩ ũthiĩ ũkiuga nĩarenda kũrũgama na kĩama, ũramenya nĩ ũkũgwa. We no nĩ Isiolo na nĩ Isiolo maraugire officially nĩ matonya Mount Kenya. Rĩu twĩ nyamũ 12 no tuongerereka county ĩrĩa majority ĩ tondũ nĩ Isiolo maraugire ũguo? Isiolo maraugire ithuĩ officially tũ Mount Kenya rĩu no tũrathiĩ rĩu tũrĩte. You never know, Wanjiru tũmĩrĩe na ũguo. Koguo andũ ta acio ũngĩmahingĩrĩria nĩ megũthiĩ mamuone, you never know. Na nĩguo rĩrĩ kĩama rĩ gĩkorwo na the face of Kenya, tondũ kĩama, please remember, kĩama no mũhaka gĩkorwo kĩ national. Agreed. No kĩama gĩothe nĩ gĩkorwo na kũrĩa kĩungĩtwo mkono ĩtwo ũngiuga Kũrĩ kĩhumo. Kĩrĩa kĩhumo kiumĩte, andũ othe merire gwĩka ũguo, coalitions happening and all that. Koguo rĩ, twaugire atĩrĩrĩ, hatirĩ, reke tũthiĩ o kahora, andũ aya mathiĩ na mbere na kuoneka nginya arĩa na Mijikenda na arĩa angĩ guothe na Coast na andũ na Turukana na arĩa angĩ othe, nĩguo rĩrĩ hakinya nĩ harĩa kũraunji kĩama rĩ, hakorwo na the face of Kenya nginya structure ya ũtongoria wa kĩama kĩu. Ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno. No point cirarĩ very clear, very clear, atĩ mistake ĩrĩa nene mũno twekire, na niĩ reke njuge kwaria mahau rĩrĩa mwendaga kwadimiti kaũndũ no wega, nĩ rĩrĩ thĩna nĩ rĩrĩ. Oya, atonye wone nĩ wora njĩra na no ũrathiĩ ũkiugaga mbu ũkĩnegenaga. Kĩrĩa mũndũ ekaga rĩ, nĩ gũtara hathara haraka mũno, ũgacoka. Toguo rĩu kũhana nĩ gũthiĩ ndakwĩra tũtarĩ nguo. Ĩyo nĩyo the biggest mistake that happened. Twarie ma ũhoro wa mbaĩ, tondũ andũ aya mothe mononie makĩingata Riggy G rĩ, marĩ a mũndũ ũyũ kuma tene, kuma 2013 nĩ amaũnĩte, marĩ ake nĩo mamũbotheka mĩbira na makanitha ĩkume DP nona marĩ ake na kĩama gĩake. Ũcio nĩguo thĩna loyalty kĩaga. Rĩu nĩkĩo uga atĩrĩrĩ, tũngĩkorwo na kĩama kĩna ma MP maramenya me hau nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ first, then Kenya second, international three, hau no tũrauga tũtirathutũkania mũndũ wothe, no first rũrĩrĩ first, tondũ no maka o mũndũ aumire kwao. Nĩwona rĩu ũguo haya gũcoke mũndũ no thaa ici rĩ, ũkona a lot of loyalty ĩkwĩ mũndũ ũrĩa direct hatarĩ na kĩama. Actually ngũka hau ha quality ya leaders, tondũ gaka nĩ kaũndũ andũ marĩtie mũno. Ta reke tũcoke ha kĩama-inĩ. Yes. So Mweri wa gatano nĩguo mũkarugũria kĩama kĩerũ. Hihi nĩ kĩerũ, no korwo ndũngĩgĩtwĩra maũndũ maya, no korwo nĩ mũrakĩmaiga keheri, no korwo nĩ kĩerũ kana hihi nĩ kĩama existing, nĩ tũgakĩmenya mweri ũcio wa gatano. No nĩ kũrĩ andũ maraiga atĩrĩrĩ, ũngĩrora gĩtũmi kĩa ODM, na ODM nĩ ndĩraiguire kĩgwetwo nĩ Mheshimiwa Gachagua, ũngĩrora gĩtũmi kĩa ODM gũkorwo ĩna hinya, nĩ atĩ nĩkĩo kĩama kĩrĩa dominant gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Kĩama kĩngĩ gĩoka rĩ, nĩ ciama cia Mount Kenya ikũgĩa na hinya, kana nĩ ciama cia Mount Kenya igũgĩkorwo rĩu ningĩ nĩ ciambia bara internal, tondũ nĩ kũrĩ kĩama kĩa Jubilee for example, na nĩkĩonagwo kĩhana kĩama kĩa Mount Kenya. Kũrehe kĩama kĩngĩ nĩ gwĩkĩra na hinya, kana rĩu nĩ competition na haranio rĩu ningĩ andũ makorwo rĩu nĩ moranwo rĩu ningĩ biũ? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Reke njuge ũrĩa hegũthiĩ, na andũ aingĩ maũria kĩũria kĩu. Rĩu ndĩrenda gũthagumia wega nĩguo ndarĩrie mũthikĩrĩria ũrĩa ũgũthiĩ na mbere. Tũrauga atĩrĩrĩ, kĩama kĩa Rigathĩ nĩ kĩroka, nĩguo hena ciama ingĩ, of course hena ciama cia maũndũ, cia ũcio wa gwĩta Jubilee, cia na Kenya, na ingĩ nyingĩ, Farmers Party nĩ ingĩ ciama ta 20 Mount Kenya. Mount Kenya iko ciana nyingĩ mũno. Tũrauga atĩrĩrĩ, ciama ciothe nĩ ciendie. Tũtuĩke very fair, let us be very fair, Gatonye, tondũ kĩama ndũngĩra mũndũ wa bũrũri kĩama, na ndũngĩmenya mũndũ we ũrera mũndũ wa bũrũri kĩama kana tigana kĩama, na tuge wamwĩrĩte ambĩrĩrie kĩama, ndũreke endie kĩama. Kĩendia ũguo tũrathiĩ rĩ, nĩ tũkuona kĩama kĩrĩa kĩroneka gĩkĩimanji ta kĩrĩa kĩgĩkorwo kĩna ushawishi mũingĩ. Njarie tũtuĩke very fair, kĩrĩa kĩna ũnyiti arĩ kĩrĩa kĩnyitĩtwo mbaru nĩ andũ arĩa angĩ. Na nĩguo wone example rĩ ya kwaga kwĩyenda rĩ na ũruti wĩra hamwe rĩ, nonire Riggy G agĩthiĩ kuona Martha Karua. Ũguo nĩ kuonagia atĩrĩrĩ, hena mwĩhoko atĩrĩrĩ, andũ aya arĩ ti thũ, atĩ ciama no ciakorwo ciĩ nyingĩ rĩ, hatirĩ ũthũ. Nĩ wagweta ũhoro wa former president, nĩguo mũthuri witũ tũhete gĩtĩo mũno. Mũthuri ũcio rĩ, ena roro yake, na tũrĩkanĩre wega. Koguo nyambe tĩtĩrithie wega, ciama ciothe ũrona cigĩthiũrũrũka rĩ, reke ciambe ciendetwo nĩ tuarĩ kuga anything. Nĩwona kĩama gĩkĩ gitũ kĩa Riggy G rĩ, kĩanjia rĩ, method itũ tũguo igue mũnene auga nĩ haraka ũndũ ũrathira. Ndĩrakwĩra within 48 hours, 48 hours, andũ magakorwo maumĩte mwena ũrĩa macokete gũkũ. Twambe tuone ta mĩeri ĩngĩ 6 ĩgĩthira rĩ, tũmenye ũrĩa Mount Kenya ihana na ciama. Kwa mũhano, ithuĩ gũtirĩ kĩama tũrauga kĩambe kĩinũke, tũrauga atĩrĩrĩ, ciama ciao nĩ cithiĩ kĩ cithiĩ thoko. Twarĩkia hau rĩu, reke ngũtarĩrie ũrĩa gũgũthiĩ rĩ, nĩwonire makĩgeithania na kĩ na Martha, na Martha Karua. Kĩonire e hau no mũtongoria wa Mount Kenya, hena angĩ party leaders a kĩama. Mathi macoke mathi kĩndũ kĩretwo coalition. Hau tũrĩkanĩre wega, na hau nĩho tũrabangĩra, kana hau nĩho tũramenya tũrĩ atongoria arĩu arĩa a hinya ta former president witũ me harĩa igũrũ, ngathĩ-inĩ cia igũrũ, tondũ nĩo megwĩta Matiang'i, nĩo megwĩta Eugene na Tembea ũcio, a Kalonzo, acio angĩ othe me harĩa igũrũ. Kĩndũ kĩretwo gĩ coalition kĩnene kĩrĩa tũreciria presidential candidate akarũgama nakĩo. Ndauga tu ngwetere, tondũ ningĩ marũria ciũria icio, na nĩ wega kũgwetera ũrĩa gũgathiĩ, matikarigwo ũtũguoria ciama nĩ cingĩrĩ gũgũthiĩ atĩa. Reke mũndũ endie for now, ĩguo reke mũndũ eke ũrĩa wothe ekũhota gwĩka. No menye ũndũ ũmwe wa bata nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ gwakinya nĩ harĩa igũrũ rĩ, mũndũ ta Martha Karua rĩ, nĩ ũndũ wa ũtongoria wake bũrũri-inĩ rĩ, agakorwo e hau. Nona mũndũ ta ũrĩa ũngĩ atongoria angĩ makoragwo na gũkũ Mount Kenya rĩ, makorwo marĩ harĩa igũrũ. Ithuĩ wĩra witũ nĩ ũndũ ũmwe nĩ haha. Gũgakorwo na coalition harĩa igũrũ ĩna kanjũ nene kana ĩna summit or Very something good. like that. Ũguo Then rĩu. ciama Ciama gũkũ o mũndũ kĩama gĩa gwake. Gũkũ rungu, Athiĩ wĩkĩre kũrĩa, exactly. Kanyũmba karĩa ũkwenda rungu rwa gĩthaku. Very good. Harĩa igũrũ, na hau nĩ wega njuge, tondũ nĩ wega kwaria, tondũ nĩ wega tũnyitanĩre maũndũ ma andũ matikore. Hau nĩho former president witũ arĩ ta mũthuri wa harĩa igũrũ, arĩa magoka rĩu manyitane, mũndũ party leader wake, nĩguo mũndũ na kĩama gĩake. Tũthiĩ haha tuge atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, nĩ ũndũ wa kũmenyerera maũndũ ma rũrĩrĩ, hakorwo na kĩama kĩraheana mwerekera na kĩrakorwo na mbunge ao na maseneta mao kuma kũrĩa guothe marĩ. Hau nĩho ũhoro ũrĩ. The same case wona hau DM mathiaga gĩkũrũ marokĩte, makorwo marokĩte some places completely, nĩguo Kalonzo ona wamuona hau nĩakona kaũndũ ndiĩ nĩkĩ kona mũndũ ũcio onaga aroko kaunti ciake, akaroka hau ũkona magavana make nĩ oya ma MP make, nona na maseneta make akaroko very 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 automatically. Rĩu kũndũ of course gũgĩkorwo na kĩrĩa kwaingĩ rĩu kũringana nĩ kũndũ ta coast na kũrĩa kũngĩ, no ũkona kũingĩ nĩ ũkona andũ marathiĩ makaroko. Ũguo nĩguo tũrenda, nĩguo rĩrĩ hakorwo na kĩndũ kĩretwo na insurance ya rĩrĩ ũrĩa ũgathiĩ kũrĩa rĩ, nĩ twakona party leader witũ tũgĩthiĩ coalition ĩrĩa ĩngĩ rĩ, hena na akagucĩrĩrio atongoria ta ũcio ũragwe ũrona arĩa angĩ a Mount Kenya arĩa makohime party leaders, nĩguo o mũndũ aiganĩre. Kĩrĩa ithuĩ tũrerirwo, ũthikĩrie Gatonye, niĩ kĩrĩa tũrerirwo very directly nĩ Wanjikũ matũrie by the way othe mũrekai, no ndamũthaitha, tũrenda kĩndũ kĩretwo kĩndũ kĩgima. Kĩndũ tũtagate kĩndũ first round. Na reke tĩtĩrithie he kaũndũ ndĩronire ira ka analysis ya andũ. Tũtirenda ũhoro wa runoff ithuĩ. Gũtirĩ kĩndũ dangerous thĩ ĩno yothe ya Africa ta runoff. Rĩu ũikare hau wacore runoff. Marenda round. Yani tuikare mĩaka 3 gatonye tũgĩcore runoff. Marenda round 1. Round 1 gũkũrĩkia tene na secondary ndũkaneke itherũ ta rĩrĩa twekire 22. Mũhĩtanagia hau na kura thenga 100,000. Ĩyo nĩ dangerous mũno tondũ no ingĩre chaos. Tondũ ũrĩa wacindwo na 100,000 uge atĩrĩ, ah, 100,000 ndingĩcindwo na rĩu tũthiĩ barabara. Okorwo nĩ ũrahota gĩthurano gĩa president nĩ rũcinĩ milioni ta 2. Rĩu mwaragĩria hau 2.5. Gũtirĩ tũikaraga mĩaka 3 tũgĩcindwo ũrĩa tũgathiĩ runoff. Hena andũ matũmĩtwo nĩ andũ aitũ magagĩtũmwo mwena ũrĩa ũngĩ moke mauge ĩhĩ reke andũ aingĩ marũgame. Rĩkĩrĩria reke andũ aingĩ marũgame nĩguo rĩrĩ tũime mũndũ ũrĩa kura nyingĩ cia first round. Gũtirĩ nĩ tũnyitane tene nĩ tene andũ matige tamaa tũthiĩ kũtwe kĩndũ kĩmwe tũthiĩ tũthiĩte na mbere ũguo. Reke njũrie mwathondeka ciama icio nyingĩ rungu rwa mũngano rĩ, competition ĩgagĩkorwo ho kũrĩ for example arĩa magĩkorwo makĩenda tondũ wothe ũkora Murang'a kwĩna ũyũ nĩ wa kĩama gĩkĩ nĩ kĩa mũngano ũyũ arenda gavana, ũyũ nĩ wa kĩama gĩkĩ arenda gavana nĩ wa mũngano. Nĩ sawa tondũ hihi Murang'a ona o ũrĩa kũrĩgĩthiĩ itĩ ciothe cikĩrĩ o mũciĩ. No mũthiĩ kuona kĩũndũ ta gĩkĩ Nairobi, kũndũ ta Nairobi no gĩcoke rĩu ningĩ gũtuĩka counterproductive tondũ Nairobi maita maingĩ ona ta gĩtĩ ta kĩa gavana kĩũraga nĩ ũndũ wa ũyũ hau mũkahana kamwagayania kura. Ũguo auga rĩ he maũndũ merĩ haha tũngĩona atĩrĩrĩ ngũrie ODM rĩ Nyanza rĩ yaheana tigiti rĩ kana yauga kĩu nĩkĩo kĩama kĩrĩa dominant tugwete kĩu dominant kũrĩ tũngĩ no ODM nĩ dominant, yes. Ũhoro nĩ ũthiragĩra hau reke tũkorwo tũkĩhe gĩtĩo rĩrĩ wĩvu ĩrĩa ĩkuo kana ũndũ ũrĩa wĩkuo. Thaa ici nĩ hĩndĩ ya mbara nĩguo thaa ici andũ matirenda rĩrĩ ũhoro ũcio wa kũgayũkana tondũ nĩ makanyuĩrĩire. Rĩu rĩ twenda atĩrĩrĩ ciama reke nĩ kĩndũ gĩa ciama ciendie kĩama kĩrĩa gĩgakorwo kĩ dominant rĩ nĩguo reke gĩathiĩ kĩaheana tigiti kũrĩa gĩkaheana rĩ of course rĩ no rĩu ũguo auga kũndũ ta Nairobi na kũndũ Cosmo kũrĩa twĩna bata na itĩ definitely no maka atongoria maikare thĩ herwo atĩrĩrĩ haha ti ũhoro waku gatonye na ambition ciaku nĩ njega mũno no itiratũteithia we rĩ rũga handũ hana maũndũ mangĩ mekĩke. It happens every time mũndũ agoka kerwo atĩrĩ we ndũkarũgame gũkũ ĩ nĩ ũkaheo nomination okay nĩ ũkaheo kĩndũ kĩna it will be negotiated no maka kũnegotiate no akenya marauga oma oma matũhĩtĩire mũno mũtikagerie kũrehe kĩndũ gĩtarĩ gĩtarahĩa. Aya ndĩkie na horo wa kĩama tũthiĩ quality ya leaders kaũndũ gaka mũrĩgire mũtikũrugũria kĩama ira mũtigũtura nĩ kĩrĩkũ ira mũgatwĩra mĩ atĩ atĩ nĩ gĩkũgũthwo bomu ona rĩrĩ ici no rĩrĩ na consultation mũno bado nĩ consultation nĩ consultation no ndaiguire mheshimiwa Rigathi oiga atĩ hihi nĩ ngari mwatangatha namba nĩ kwĩgĩrwo nyambo ũgĩkaigua kĩndũ aretire kĩu ngwĩre na ũgĩkaigua kwenda kũria ũtiganu wa February na May ũgĩkaigua kĩndũ kĩretwo strategic reasons rĩu kiu kiu ũngĩ no kwaria nginya hwainĩ strategic reasons ũigua kiu strategic reasons nĩ kuga he maũndũ maingĩ matiganĩte no korwo nĩ araririe kamwe hihi kau no he mangĩ marĩte raini tũĩ marĩa tũrabanga we he maũndũ maroragwo kĩ geopolitics ũguo na iũndũ iria ciagĩthiĩ na mbere ũgakĩrora wega ũkona timing nĩ njega mũno he maũndũ mangĩ maritũ nĩ hau thĩinĩ hanini. Haya gatuke mũraiga ũndũ ũmwe nĩ atĩ nĩ mũkenda kũnengereria kana tũgakorwo na MPs arĩa mangĩmenyeka aya nĩma nĩ itungati cia bũrũri mbere no mũno magĩkorwo ma itungati cia rũrĩrĩ andũ matangĩkĩria rũrĩrĩ mũkamamenya nakĩ? Nĩ wega mũno he kĩndũ gĩtagwo atĩrĩ na ndagĩka ĩmwe he ũtiganu wa politics leadership and governance nĩguo ũteti ũtongoria na ũthamaki. Haya na ihenya mũno ũteti nĩ wĩragwo rĩu ũteti wa kĩciama na kĩũguo na ingĩ mugaga kaingĩ siasa ci hasa right ũtongoria nĩ harĩa wĩra atĩrĩrĩ hi mũndũ ũcio ũrĩa aramanage CDF nĩ mũtongo andũ ene nĩo maugaga andũ nĩo maugaga andũ nĩ marĩ thamiri ya Ngai no mũndũ ũragwa mũndũ taramũteithia andũ moranagia mĩeri 3 yathira na wathura mũndũ ũcio nĩ agatũteithia waigua worio ũguo ũmenye maũndũ maku mĩaka 4 nĩ mathira thamiri rĩ andũ nĩ moĩ gũthima ũtongoria he kaũndũ gathiaga na mbere rĩu thĩna ĩ kwĩ kĩrũhũ gĩũkaga ciaca-inĩ ĩno ndangĩgweta ya mbere kakakakaka ũguo kĩũndũ wĩvu ũguo kĩama kĩu kakaka ũguo ũkaigua mũndũ nĩacagũrwo nĩguo nĩ ndĩrenda kwĩra andũ tafadhali aikorwo ndwĩ na mwĩto wa ũtongoria aikorwo waithikĩrĩria ndũiguaga tigana na siasa tondũ nĩ ĩgũkũnina ĩgũkũnina financially emotionally physically na nginya muoyo wa Ngai ũkũre thikũ ciaku cia mũhuro wa riũa cithirathire tigana gwĩthĩmbĩrĩra ũtongoria tondũ ũtongoria ti kĩndũ kĩa kila mũndũ arĩa manjĩrĩirie kĩndũ gĩtagwo politics gatwenye rĩ andũ metagwo Plato maugire ũtongoria nĩ virtue Ngai aheanaga kũrĩ andũ very few na maheanaga rũgano rwa mĩaka ĩrĩa mũndũ athiaga agĩgatuĩka nĩ mũtongoria nĩ aheo ũtongoria rũgano wanyita ũmũthĩ ũgatuĩka deacon rĩ Ũthiaga gĩthomo-inĩ, ũkamba ũkahonoka, ũkaguthwo mĩeri 6 commitment class, ũkũrio kana ngoma no ĩragũbuata kana nĩ waumire kũrĩa, ndũgathiĩ ũheo kĩgongona harĩa wanjie gũkorwo wĩna network ciaku cia tene. Nĩ wanyita? No ũtongoria ithuĩ tũkaga mũndũ agoka akauga nĩ ndĩrenda gĩtĩ. Tene rĩ, andũ nĩ maugaga nĩ tũrenda mwanake ng'ania, nĩ tũrona mũndũ ũcio tũmũthĩme, tũkona ũcio nĩwe twatũma kĩ renjiko, nĩguo gwathiaga, ũcio nĩwe tũrenda gũtũma renjiko. Reke njũke haha rĩu ũtongoria rĩ, tũnyere ũrĩa tũrauga nĩ rĩrĩ, ũrĩa ũkoretwo gũgĩthiĩ na mbere nĩ andũ magoka makauga magathiĩ ũguo magagĩikara ciama-inĩ ũguo, ũkona mũndũ nĩ acagũrwo. Twaria ũhoro wa maũndũ merĩ. Number one, capacity. Na capacity ndĩrenda gĩa Gĩkũyũ, capacity nĩ ũhoti wa wĩra, ndinauga gĩthomo, acha, tondũ Ngai no akwĩma gĩthomo, akwĩ wisdom na kwĩ ũhoti wa ũtongoria. Ndĩka twĩ hamwe ũguo, capacity ndũngĩmĩringania na kĩndũ kĩngĩ gĩothe. He ũndũ mũndũ aiguaga mũndũ ũcio nĩona gĩtĩ no atwĩre anyoteire, nĩ amenyaga nĩkĩ areka. Thikũ ici he mũndũ ũthiaga ũkaheo gĩtĩ, mũndũ ũcio ndamenya nĩkĩ gĩkagwo haya, nĩ atonya haya gũkũ rĩ gũthiaga atĩa. Angĩkorwo ndũrĩ weciria no ũtuĩke MCA kana MP kana governor kana president, ndakorwo ũmũthĩ ona ũngĩheo kĩu gĩtĩ, ona ũngĩheo kĩu gĩtĩ ndũkahota gwathana. Kĩngũ example ĩngĩ, tauga ũhoro wa ũtongoria, wathani ũyũ exercisagwo in two offices thĩinĩ wa Kenya, president na governors, nĩo makoragwo na executive powers, nĩo ma exercisaga governance, wathani. They can make executive decisions. No reke ngwĩre ũmũthĩ governorship, kwa mũhano, ngĩaria ũhoro wa capacity, no mũhaka mũndũ akorwo nĩ manager, tondũ nĩ wĩra wa ku execute na nĩ wega siasa kanini. Nĩkĩ? Tondũ itĩ ciothe nĩ gũcagũrwo icagũrwo naguo. No wanona magavana macagũrirwo maugĩte obici cia igũrũ, no nĩ maremirwo gũthiĩ thĩ, gũthiĩ ũguo rũcinĩ ũguo, gũthiũrũrũka ũguo kanitha-inĩ ũguo, gũthiĩ ũkĩnyitaga ciana ũguo ciaciarwo, right? Ũkaremwo tondũ we nĩ mwega mwena ũyũ no ũteti wĩ thĩ. Hendaga combination ya quality ĩyo, capacity na loyalty. Loyalty nĩ kuga atĩrĩrĩ, Loyalty to who? Loyalty to the rũrĩrĩ. Kenjokere wĩ mũmbunge, ĩ loyalty kũrĩ andũ aku arĩa magũcagũrire, loyalty gwĩ county yaku, tondũ of course na rũrĩrĩ ũtanathiĩ bũrũri, loyalty no maka ũkorwo wĩ kĩndũ mũsimamo wĩ naguo. Na hau nĩho wonaga andũ a baba, na tũheane ta example ĩyo, ũkona mũndũ ũcio one oire mũndũ sharp mũndũ enda kaũmenyo wĩ, tondũ warĩrĩ mũndũ wa Ngai ndũĩ rĩu rĩ, ndũĩ gũkũrũ gũthiagwo kũrĩa nyũmba ici cithiagwo rĩ, nĩ gĩthũngũ kĩtheri na document nditũ ĩ cikorwo cithondeketwo nĩ andũ mathomete. Ũkerwo nyita wethoma ũthiĩ ũcire kĩndũ. You see, reke twarie ũhoro wa ma nĩguo, na nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ, mũĩkũe na indo ithatũ gatonye arĩ na gĩtonga, mũthamaki na njamba, tũthi kahora nĩguo. Thikũ ici rĩ, wonaga gĩtonga nĩkĩo kĩenda gũthiĩ mbunge. Mũndũ nĩ athiĩ nĩ athũkũma tũbeca, arathondeka kũria atĩrĩ, andũ acio nĩ andũ igana, ĩ nĩ ngiri cigana ĩngĩbangĩra mũndũ approximate 2000 2000 ĩndĩ ya gĩtĩ nĩguo. Rĩu kĩu nĩ watukania, na nĩkĩo gĩkũyũ tũkona thĩna. Reke itonga cikare itonga, reke cithiĩ biacara-inĩ, cigasupport kĩama, cigasupport ateti. Athamaki rĩ, reke makorwo nĩ andũ arĩa elected aitũ. Njamba nĩ andũ aya angĩ nao me hau nĩguo nĩo matũmagwo kĩ, magatũmwo ongo he handũ harathio. Ateti aitũ tũtigatukanie na itonga, reke professionals na mũndũ ũyũ ũtarĩ na mwĩto. Angĩkorwo mwĩto waku ti ũteti, please, no ũteti ndũngĩhitha. Nĩkĩo ona mũndũ athiĩ mbunge ĩyo nĩ ĩkorwo na andũ ta 300, nĩguo nĩ andũ igana mokaga gũkũ. Ũngĩtuĩria andũ arĩa othe mathiaga kwaria kaũndũ gakaiguĩka nĩ andũ ta 20 nĩo mathiũkaga gũkũ, magathiĩ kũrĩa kũngĩ. Njĩtaga makaga gũka. Harĩ 400 mũndũ akaingĩra rungu wa metha, na imagine ena ũhoro mũingĩ, no tondũ ti mũteti. Tafadhali tũkorwo twĩ sure ũngĩthiĩ gũikia kura, hũrĩra thimũ mũteti, mũndũ ũngĩhota gũthiĩ gũteta, ũkũrũgamĩra maũndũ-inĩ maingĩ. Hau nĩho tũrauga atĩrĩrĩ, quality ya leadership nĩho tũgwĩka maũndũ macio mothe. Mũndũ wĩna capacity, mũndũ ũramenya nĩkĩ arathiĩ gwĩka na knowledge ũrĩa areka, na mũndũ wĩna loyalty. Ta rĩu rĩ, loyalty ĩragire nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ kĩrĩma nĩguo mũndũ wanyu nĩ ahũrũrwo ona e mũru atĩa rĩ, nĩũramenya gatonye kwaga gĩtĩ ta kĩu kĩa deputy hathara ĩrĩa mũgĩkũya gũthiĩ through. Let me tell you what happens, gĩtĩ ta kĩu, influence ĩrĩa ĩkoragwo nayo Tukĩ o mweri o mweri. Kaĩ gĩtĩ gĩkũ kĩa deputy? Rĩu rĩ, ngũrie kĩũria kĩmwe we. Kwana riganĩrwo kũrĩa kĩrĩ mheshimiwa. Haiya, kaĩ wagĩthaka difference ya mũndũ ũhetwo kĩrĩa mamlaka nĩ andũ na mũndũ wa kuorotwo rĩ, kuorotwo gũtakĩrĩ ũndũ ũngĩ akĩrĩ go there, come here, hanya haraka, teng'era. Ũratha rute igĩrĩ, ĩ nĩ ũgũikio nja na kĩgokora haraka haraka. That's the nature. But you see, nĩkĩo katiba yaugire tiga mũndũ ũrabutwo wĩra thaa 7 ta Moi, nĩ hakorwo na mũndũ wĩ hau throughout, na tondũ kura ici nĩ cioka Cagũrĩtwo nĩ na andũ. Tondũ kura ici nĩ cioka 47%, mũndũ ũcio nĩarauga atũma na akaigua cabinet-inĩ kĩndũ gĩoka, funding yoka kuma America, no nyita gũkũ, ikia na hau, ikia na kũrĩa kũngĩ. Tũririkane andũ a Taita, tũririkane andũ a kũrĩa, no ikia na haha, o mũndũ kwao kwao. Nĩ opportunity nene mũno twaruci na Ũhoro nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa watuĩka errand boy mũno nĩ ũkũremwo gwĩka kaũndũ na gũkinyĩra kuga ĩhĩ we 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 pending bill nĩ ambĩrĩirio mwaka ũyũ tũ prioritize nĩguo barabara cia Mumu nĩ ĩrĩke, Lanet airport ĩrĩa ĩranĩirwo na Ikuru nĩ yambe ĩkwo, barabara ĩno ya Nduũ rĩ mĩaka 60 later rĩ, nĩ yambe ĩkwo tondũ andũ nĩ marara barabara. Nĩ kũruci kĩndũ kĩnene mũno nĩkĩo ndĩrakwĩra capacity na kunyitanĩra kĩndũ gĩa bata mũno. Ũtongoria ũcio nĩ ũgũkorwo wĩho korwo andũ arĩa nĩ mamenyete ũguo matingĩangetire mũndũ namba 2 ũrĩa wĩ hau gũtetera rũrĩrĩ. Thaa ici we were left naked and exposed. Okay, tareke ndĩkie ndĩra tũrĩkie to mathaa maitũ nĩ mathiĩte gũthira. Hau ha MPs andũ aingĩ nĩ moigaga he karĩtwa mahũthagĩra moigaga twathurire kĩndũ fulani. Tareke ndĩkie tondũ nĩ ndaiguire former deputy president oiga kũrĩ andũ a thirikari atĩ managathiĩ kũrĩ we kũrĩa wa Munyoro makungĩte matekwenda kũmenyeka. Gũgathiĩ atĩa tondũ nĩ ndĩreciria hihi 2026 hihi 27 ndiũĩ kana nĩ hihi ona rĩngĩ 2025 ĩgĩthianga, amwe arĩa mũreta atĩ nĩ endia a rũrĩrĩ nĩ magoka rĩu ma defect na moige rĩu mara identify na kĩama kĩanyu mũkamera ca? Niĩ he kaũndũ ndĩreciria he category igĩrĩ na ndaugua ũrĩa njũĩ tondũ ngoretwo mĩena ĩrĩ niĩ ngoretwo ndĩ ũteti-inĩ na niĩ to political scientist ndaugire ngwĩka practically ngaragia theory nĩ njĩkĩte theory na ngĩka practical na ngakorwo thirikari-inĩ both siasa gũcagũrwo kũgwa gĩtĩ na ngarũgama kĩngĩ ngahĩtũka na ngwaka thirikari nene. Ngũcokeria maita maita hena andũ maita merĩ gatonye gwĩciria gwakwa mũndũ wothe wahagũrire mũnini wa president arĩ na power ya kũmũsave either MP kana Senate. Hau cira ũcio no ũkaritũha tondũ ũngĩthiĩ kũu ũhagũre mũndũ coke uge uge atĩ ĩĩ ndekera na nĩwe wekire warĩ na power na nĩwe wera gũtiga tũtige kũhagũrana na hena kĩrĩa makenengerio arĩa mahagũranire. No arĩa hihi me thirikari-inĩ rĩ arĩa me civil servants nona rĩu toguo ndarĩ no ũrĩa riri amwe ta ithuĩ rĩ rĩu no amenya rĩu niĩ guka orire hĩndĩ ya Mau Mau rĩu gathakame rĩ ndĩnako gakwa ga kũhutahutia oro ũguo ĩ nona rĩu ũguo na ruo rũu tũkĩrona nginya thaa ici tondũ rĩu rĩrĩ ithuĩ nĩo twarũire wĩyathi. Rĩu niĩ ndingĩgĩtĩkĩra mũno gũikara hau atĩ nĩ ũndũ wa kamũcahara na rũni mm. na ndiumire na rũni no rũu rũni tũgĩka gũkũ thĩinĩ tũgũcabi tu tondũ ona kĩma kĩmathiri atũraga gĩthaka na mathĩna maingĩ. Andũ a thirikari ngĩciria rĩ nĩo arĩa marakiuga atĩrĩrĩ twĩ hamwe no thaa ici rĩ ũrĩa kũhana rĩ ndekerai Kenya mbe njikaikarai no ũrĩa kũha tondũ maũndũ nĩ makĩrĩ maingĩ ti andũ othe mangĩhota gwĩka ũrĩa ndĩrekire na ti aingĩ mangĩhota gwĩka ũrĩa andũ aingĩ mangĩhota gwĩka. Koguo rĩ acio nĩ arĩa rĩrĩ marakiuga twĩ ha twĩ hamwe na ũthiĩ na mbere no twĩ hamwe nĩ ũndũ wa kũrĩa mbere. Acio moka rĩ moka kĩama rĩ tũkamamũkĩra tũu kĩama ti kĩa mũndũ na ningĩ ndwoka tũgũtũra mũndũ kĩama ndwa promote kĩama wĩna kĩndũ personal promote kĩama nĩguo rũrĩrĩ rũngĩhota rĩ. Koguo aya defectees aya marĩ ihagũra-inĩ acio mũtikenda? Niĩ reke ngĩkwĩre tondũ no maka tũkorwo na discipline. No magĩũke makiuge pole. Reke ngĩkwĩre ũndũ ũmwe. Nĩ caitani wahĩngĩcĩte hĩndĩ ĩyo. Mũndũ wothe ndĩreciria na ndauga ndĩreciria tondũ nĩ analysis tũreka. Mũndũ wothe ndĩreciria warĩ na chance ya gũsave Rigathi. Oma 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 agĩthiĩ kahũra akĩoya karatathi akĩhũra yes kana no ĩkũringana na ũrĩa motion ciathiaga rĩ ũcio mũndũ ndigwĩciria hakwa no aheo chance ti Rigathi nĩ raia. Twaria ũhoro wa raia ti Rigathi aca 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 nĩ raia tũraia nĩ agathurana ndigwĩciria no akaheo chance hakwa no andũ aya angĩ makĩrĩ kuo nĩ ũndũ wa maũndũ maigana ũna rĩ rĩu ti andũ mangĩhota gũka kwaria ũrĩa ndĩraria haha thaa ici nĩ ũndũ wa itũmi citiganĩte no tondũ no acio nĩ ndĩreciria no makona kanya mangĩũka the right time moke kĩama-inĩ no nao reke niĩ heane kakaviati kanini ndũgecirie no ũkorwo wĩ gũkũ ũguo ĩ Wanjikũ no agwetereire ĩ kũrĩa nĩ aturirwo ĩ no nĩ ũrĩa kũrathiĩ na ruo ĩ no atĩ we nĩwe wetereirwo rĩu ũgagĩũka ũhũre rũhĩ ĩ 27 ĩ atĩ nĩwe wetereirwo ũke ũrũgame nĩ identify na kosi tene tondũ ningĩ ndũngĩkorwo ũraria from both sides nĩwenda gũkorwo wĩ comfortable nginya 27 thirikari-inĩ ũcoke ũkorwo ugĩte atĩ wĩ mweterere kũrĩa ground andũ nĩwe metereire hau niĩ nĩguo ndĩrenda kuga. Koguo nĩ wega mũndũ abalance maũndũ make. Siasa nĩ ĩtagwo you take a calculated risk ũgacora na njĩre andũ othe marenda kũrũgama tafadhali gũtirĩ kĩndũ gĩa bata twĩkorwo na mũsimamo korwo na mũsimamo gatonye mũndũ nĩ akorwo na mũsimamo ĩyo nĩ siasa 001 ri oya mũrengo no ũthonge naguo ti kuoneka gũtukũ na gũkũ na mũthenya na gũkũ ũraria gũkũ tondũ nĩ ũkũruci no nĩ ko wĩ kama kana ndeka ũrĩa wothe ũreka ũkorwo hona no kwĩna mũsimamo kwĩna kĩama kana kwĩna political formation fulani ũmenyeka wĩna mũsimamo fulani ti ũguo ũkĩrũgarũga ũguo tondũ nĩ ũkũruci na kũrĩa gũthiĩ mbere kũ identify na kĩama tene andũ mũgatige tweterere tuone ũrĩa gĩkwĩyara gũtirĩ kwĩyara ũkaware we ũka ũkorwo thĩiniĩ ũkorwo nĩ ũramenya wĩna mũsimamo ũcio ũhana ũrĩa ũhana. Okay. Yes. Tũgũkinyia hau thengiũ mũno tũgĩthanĩria na Ikuru kũrĩa ndĩraigua nĩ ũrenda gĩtĩ kana nĩ njiguĩte ũguo ndarora Tonyeri ndarora na Ikuru ihana rĩ nĩ the third largest economy. Nĩyo ĩcontributaga GDP third kuma Nairobi na Mombatha. Nĩyo namba voters nĩwonire nĩyo namba 3 kuma Kiambu na Nairobi. Nĩ county ya bata mũno, tũrenda ĩkorwo na voice irrespective at the national level, international level. Ũrĩiguaga rĩtwa Naikuru rĩgĩthiĩ rĩgũka ciothe, Naikuru, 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 tondũ ũtongoria nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Ndakĩona atĩrĩrĩ, hena gap hau na no tũhote kũnyitĩrĩra andũ aitũ a Naikuru, tũmanyitĩrĩre wega thĩinĩ wa mũgambo ũkaiguĩkaga ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩiguo. Koguo Ngai enda ndũkagũra na niĩ ndĩrauga, ndĩratangatha tene ũguo ũguo, ndauga ndĩra advise andũ arĩa angĩ na kĩama kĩa Rigiji. Hau nĩho ndĩ. Haya. Gwaka maũndũ. Na nä njå nä må kä rä akenu tå må rakĩheirwo gä tä gĩa cabinet. Kaĩ må gä kä raka nä gä tä gĩa cabinet? Reke ngwĩre rĩu hau wagweta, reke ngĩkũhe ũhoro. Niĩ rĩ, o hĩndĩ ĩno ndĩ gũkũ rĩ, nĩ ngũthiĩ mathiko ĩ, tondũ hena arata akwa makĩhurũkĩte na kũrĩa thubukia. Reke ngwĩre, ngerwo kahora ngakĩaria na ngamenya niĩ ngwĩte mũndũ thiĩ andũ arĩa ngoro ciao Werĩtwo ĩke atĩa? Rĩu ndĩragĩthiĩ okorwo nĩ kuga pole, nĩ ũkaheana pole hau na ũgakiraki andũ makorania mbaĩ, ndangĩgweta kĩndũ gĩa siasa. Ũ rĩu thiĩ njuge ũhoro wa mũndũ ng'ania, niĩ ngĩmenya gũkũ nĩ hostile. Rĩu we hĩndĩ ĩrĩa andũ gũkũ marakaria nawe nĩguo wacoka mwena ũyũ twahĩtanire na acio barabara-inĩ, niĩ ngĩcomoka We ũkiuga kĩama kĩngĩ. Na ngĩmera Ngai njega, reke mũndũ athome na rĩa niĩ ndaigania hau, tondũ niĩ ndingĩkorwo atĩ niĩ ndatũmirwo gũkũ nĩ Naikuru ĩ kwa mũhano kana rũrĩrĩ ĩ rwa Mount Kenya nĩkuo nĩo mandũmire wĩra, nĩ tondũ nĩ kura cioka ndakiuga kĩbuate kura citũ ĩ tũthiĩ tũmũteithie Nairobi gwathirithana kũrĩa rĩ gwatuĩka ciripari rĩ. Rĩu niĩ ndikuona gũkũ rĩ, ngathiĩ kũmenya nĩkĩ ndekaga. Koguo rĩ, reke o mũndũ na itua rĩake, andũ na andũ tũmahe maitho. No reke ngĩkwĩre, thaa ici ũrĩa kũhana ground, andũ nĩ maraigua me bitter, marĩ arakaru na metereire kũhe kuga kaũndũ hĩndĩ yao yakinya. Koguo arĩa marathiĩ rĩ, I wish them the best. Ĩndĩ kĩra mũndũ ũmwe, tondũ mũndũ na conscience yake, he mũndũ he mathabu aratara. No andũ a gwĩciria ngũcoka na gũkũ ndĩandĩe mĩaka 2 njoke njoke ũguo raia rĩ, kĩũria nĩ gĩkĩ igakorwo ĩgwetereire kĩu nokĩo kĩrĩa kĩrĩa tũrorania na ke tuone ũrĩa gũgũthiĩ na mbere. Haya. Asante. Asante sana, mũthenya mwega. Nĩ wega mũno makĩria. Thank you so Thank you much. so much. Tũgũkĩthiĩ na mbere na kwaria. Thank you. Okay.